Shinirwa umuthi ndiragubatara Ngai ikinya-ini o ikinya-ini thiini wa muturire wakwa Jehova Ngai ndiragubatara nindaguthathaia ndakwambararia rucini rwa umuthi Ngai uturaga muoyo mwena hinya wothe we wombire thi na iguru ritwa riaku rirogocwo ndagutia Ngai na ndakuinamirira ngiuga guthera niwe Ngai mwene utugi na tha nyingi kiugo giaku nikio kirauga ati tha ciaku ni njeru rucini rwa umuthi niturakenerera tha ciaku no tugi waku thiini wa muturire witu Jehova Ngai we utumite tukorwo uguo tuhana we Jehova Ngai ututeithitie na ugaturugamia na ugatuhanda ukagiririria shaitani atunine ukagiririria thu itunine Jehova Ngai ugatugitira na ugatuthiururukiria ugatuhitha uria nguku ihithaga tucui twayo ugatuhumbira na mathagu maku Jehova Ngai niwe ututuite uguo tuhana nitwambararia ngoro citu na maroho maitu gugutia na gukwambararia tukiuga gutire na gutikagĩa Ngai ungi uhana tawe iguru na thi ona rungu rwa thi nowe wika wagiriire kwambarario na kuinamirirwo nowe wika wagiriire gutio ni tondu we niwe Ngai Jehova Ngai we niwe watumbire na nduombirwo Jehova Ngai we Ngai wiguaga Ngai we muoyo Ngai cinge ciothe ni Ngai cia mihianano itiguaga na itiri undu ingika ona itionaga nituoneire uria cia mbari ciekirwo ni mundu gwitwo Elija ona ithuĩ rucini rwa umuthi niwe turatugiria gatagati-ini ka ruciaro ruru nitugutura tugaga we Ngai kihoti wa mothe gutiri undu ukuremaga Jehova Ngai we watemire njira iria-ini itune Jehova Ngai we utuhonoketie ukiruta muruguo Jesu agikua mutharaba-ini ni undu wa mehia maitu Kai ni wendu munene ate watwendire naguo hindi iria ona tutakwendete ni wendu munene watwendire naguo ona hindi iria tutakui ona hindi iria tutaguthurire Jehova Ngai niwe watuthurire ni wega Ngai ni tondu we nduroraga mohuthu maitu ni wega Ngai ni tondu we nduroraga mehia maitu ni tondu Jehova Ngai korwo nama ni kurorwo gukororagwo mawiko maitu tutingĩarahũkire rucini rwa umuthi no ni ndenda gugutia na ngwambararie we uturaga muoyo ni tondu tha ciaku ni nyingi Ngai nicio ciatukinyia muthenya wa umuthi kiamukire ugocio Ngai twarehe mbere yaku Ngai rucini rwa umuthi ni turagutambura ati we niwe Ngai we niwe mwathani wa mbararagia muthini ukamuruta rukungu-ini akareanira na anene na athamaki Jehova Ngai ona riria andu manariganirwo na ithuĩ ona riria andu manatutira mauthi magatuhuthia magatunyarara Jehova Ngai urauga wandikite maritwa maitu ruhi-ini gwa rwaku koguo ni utui na ni uratucuthiriria ni wega Ngai ni tondu wa gutwenda ni wega Ngai ni tondu wa guturirikana hindi ciothe we niwe baba witu na tutire na ungi tungita baba rucini rwa umuthi tiga we Ngai wa matu-ini we niwe mwihoko witu we niwe uteithio witu Ngai nikio tuoka gukwambararia nie na muthikiriria wa kameme nikio tuoka guguthathaia Ngai kio tuoka gukuinamirira we uturaga muoyo tutire na ungi tungihoka tutire na ungi tungirigirira o tiga we Ngai tha wa mwathani witu Jesu Kristo we nowe ungihota gutunyamarura na gutuhonokia kuma mauru-ini mothe Ngai niwe Jehova Ngai ungituma tutike we nowe Ngai ungituma ona tuhote gukinyukia ikinya riu ringi ni twagi gutia Ngai gutire Ngai uhana tawe muthikiriria wa kameme kayo ka muingi ni ngwenda unyitanire hamwe nani rucini rwa umuthi tutathaie Ngai okorwo kwina undu Ngai arabatara kuma kuri we ti magongona ma njino okorwo kwina undu Ngai arabatara kuma kuri we ti magongona ma ndegwa na mburi ona ti mbeca Ngai arabatara rucini rwa umuthi ta thandaka no kiria Ngai arabatara ni ngoro yo yaku ya kumuthathaia ngoro hehenjeku ngoro ya gutia Ngai ngoro ya kwenda mwathani ngoro ya kumuthathaia ambararia ngoro yaku wire Ngai we mutheru ambararia ngoro yaku wire Jehova Ngai we mwega gutire Ngai uhana tawe reke tunyitanire twambararie Ngai rucini rwa umuthi in this morning devotion we ni uteithio witu Ngai ni twakwambararia gutira makania kana we gitanda-ini gia thibitari kana mucii no ni ngwenda tu ona ngikorwo ndurahota kwaria no gukorwo wi miruki-ini no gukorwo urathikiriria na earphones no gukorwo urathikiriria ukinjigua ndi haraihu muno no ni ngwenda gukwira kwina Ngai wi hakuhi nawe Ngai ucio hamwe nawe hau hothe uri
nduravatara mundu, uravatara Ngai muru na mwari wa ithe witu. Niä kä rä a ngwenda wä kä nä å riganä rwo nä mathä na na maåru na marä a moritå mothe å ngä korwo å kä gerera rå cinä rwa må thä. Wambä rä rie kå nenehia Ngai, wambä rä rie kå må tä a, wambä rä rie kå må kumia, wambä rä rie kå må nengera å goci, nä tondå å guo nä guo kwagä rä ire. Nä twagå thathaia Ngai, nä twagå tä a rå cinä rwa må thä. Niä na må thikä rä ria wa Kameme, gå tirä Ngai å ngä å hana tawe. Nä twakå inamä rä ra twauga wä må theru, wä må theru, wä må theru Ngai. Na riu twakihoya gutherio niwe Mwathani, tuohere mehia maitu, turethi tuhagira aria matwihagia. Jehova Ngai, ndahoya thakame ya Jesu iriraria maundu mega gukira thakame ya Abeli, ituike ya gutheria o umwe witu rucini rwa muthe, nigetha igongona riri tuoka kuruta mbere yaku rituike ria gwitikirika hariwe Mwathani, ni tondu wa thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai mwega na mwihokeku, kiamukire ugoci wothe, ni tondu wi Ngai wiguaga mahoya no kahingia. Ndagikuhoya Mwathani muthenya wa umuthi, muthenya uyu tukiwambiriria, tukwenda gutwarana hamwe nawe, ni tukwenda gutwarana hamwe nawe Mwathani, tutongorie no tuteithie thiini wa ritwa ria Jesu. Twehererie ihĩngĩca ciothe muthenya wa umuthi, twehererie maũru mothe Jehova Ngai. Shaitani angikorwo tubangiire, mitego yothe tungikorwo tubangiirwo muthenya wa umuthi, magerio Mwathani urotuhonokia kuma kuri mo muthenya wa umuthi. Jehova Ngai, tuteithie guthie no thingu no horo wa gugwitigira. Na riu Ngai mwega na mutugi-ini ndirahoera ucio murwaru Ngai utuike wa kumuririkana, umwehererie ruo Mwathani, no tuike wa kumuhonia. Jehova Ngai, mutumia ucio wa ndigwa Mwathani, ona ciana cia ndigwa ni ndenda kumahoera rucini rwa umuthi, uromehereria giconoko, ni tondu we niwe ithe wa atumia, mututhuri wa atumia ndigwa, na niwe ithe wa ciana cia ngoriai. Kionanie Mwathani muthenya wa umuthi muturire-ini witu, reke Jehova Ngai kuria guothe tuguthie andu maugage nima andu aya mena Ngai. Andu maume kuraihu na gukuhi moke manyite gicuri kia nguo citu magituria Ngai wanyu nu. Ni tondu Ngai ona riria twatiganeirio ni andu na riria twahehenjekire, Ngai ndwatutiganeirie. Ndacokia ngatho ni mawiko maku no rio twikire muthenya wa umuthi. Ni wega ni undu wa muoyo, ni wega Ngai ni tondu wa gutuhe muthenya wa kirathimo, ni wega ni tondu wa ugima wa mwiri, ni wega ni tondu wa gutuhe meciria mega, na makiria Jehova ni thengio ni undu wa gutuhonokia. Ndahoera kambuni ino ya Media Max Mwathani favor yaku ikorwo iguru riayo, ni tondu Ngai witu na mwihokeku ni marutite ithenya riri, nigetha Ngai ukage ukambararagio no ugatiagwo. Na rucini rwa muthi ndirahoera kuma CEO witu Mr. Ken Ngaruiya guthie na atongoria othe Mwathani, nigetha utuike wa guturathima, aruti othe a wira, amemerekia othe a kambuni na ceceni citu. Ni ndenda kumeteria ugima wa mwiri, na ngenda kumeteria thayo na gikeno kuma kuri we, ni tondu we nowe Ngai mwihoko witu. Ni toge gutia Ngai na twakwambararia rucini rwa muthi amukira ugoci. Reke ciugo iria tukwaria thiini wa studio no Mwathani irehe muoyo, irehe uhoro wa uriukio, kiria giothe kingikorwo gikuite thiini wa miturire itu gituike gia kwarahuka thiini wa ritwa ria Ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen and amen. Nake riu ni akuya thimu tondu ri ni rita rĩa gatatũ. We kanyua cui kanyua ndũrĩ ũrokĩra nĩkĩ kĩũru na ũyũ. We ndwari kaora tũgamĩte haha quick match haha thende gwa kĩamburo ndigweteire ũke itũingĩ twanjĩrĩrie wĩra haha. Ora itegũgĩthamba kĩrĩa ũgũkĩra ũguo atĩrĩrĩ muikari wa Kiambu na matura maria marigiceirie Friday tariki 17 ukoshemania na team Shajamuka, muthoni wa Kiruba aka Baby Talks na Kizangla mwenyewe. Ni haria quick match thindegwa Friday tariki 17 tugishajamuka jawa quick match supermarket thindegwa. Gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ. There is power in the name of Jesus. Yeah, Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. When
Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ wĩna hinya, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ wakunanga na gũtuanga mĩnyororo, wakunanga na gũtuanga mĩnyororo. Wĩna hinya, wĩna hinya, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ wĩna hinya, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ wĩna hinya, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ wakunanga na gũtuanga mĩnyororo, wakunanga na gũtuanga mĩnyororo. This is Frank the DJ. Wĩna kwĩrutĩra kũnene mũno, ona thakame ya Jesũ no njite, nĩ thogora mũnene mũrĩhe, wakunanga na gũtuanga mĩnyororo, wakunanga na gũtuanga mĩnyororo. Wĩna hinya, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ wĩna hinya, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ wĩna hinya, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ wakunanga na gũtuanga mĩnyororo, Gaka nĩ kameme kayũka na gũtuanga mĩnyororo. The name of Jesus, Jesus, Jesus is the name above all names. Wagereire woci na gĩtĩo, ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku. Wagereire woci na gĩtĩo, ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku. Wĩ mũnene wĩkaga magegania, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe. Wĩ mũnene wĩkaga magegania, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe. Hallelujah. Wĩ mũnene Jesũ, gũtirĩ This is Frank the DJ. Gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ. wagereire woci na gĩtĩo, ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku. Wagereire woci Jesũ mũnene witũ, na gĩtĩo, ndambararia moko makwa ndagoca
DJ. Koma kuengai Yemangega diamono Njera shia odi Awe hoke kumoinge Unje kago magega Andonde hangi orake Derire ya wogotokia Nanane Frank the DJ. This is Frank the DJ. Mahinda mothe Ngomegwo nienjowe Witho wakwa muru Nowe nie njũthĩrĩirie Ndakunengera ngoro ĩno Ta igongona itheru Nowe nie njetereire Na tũrũ Kabisa rwĩmbo rwega mũno hau rũgwĩtwo atĩ wĩ Ngai mahinda mothe wĩ Ngai rĩrĩa gwĩ kwega hĩndĩ ĩrĩa andũ mararĩa wega na rĩrĩa andũ mararĩa ũru Ngai nĩ Ngai na ndacenjagia nĩ tondũ wa ithuĩ gũcenjia in the name of Jesus ndacenjagia nĩ njũĩ Karanja nĩ tũranyihia volume ĩyo nĩgetha tũgĩkorwo twĩ sawa ngũrigĩtwo mũno nĩ kwa andũ mararia A very good morning kuri guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ nĩ ndakũgeithia na njĩra ya mwanya mũno mwathani arogocwo Jesu nĩ mwathani na Ngai witũ nĩ mwega shalom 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 nĩ mwĩhoko wakwa atĩ Ngai nĩ akwarahũra na akũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo nĩ mũthenya mwega atĩ ũyũ mũthenya mwega wĩna mbura mũthenya wĩna favor mũthenya wĩna irathimo ũguo nĩguo tũrauga mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria ceceni yaku ya kameme kau ka mũingĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na nja wa hĩrĩgo cia bũrũri I mean diaspora karibu sana nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe gũthathaiya Ngai na kwĩgagũra kĩroho tabarĩra-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri 16 December 2021 na mũthenya wa kana nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ abangĩte gwĩka maũndũ mega na manene thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ 20014 nĩ namba SMS no waranĩrie naniĩ na ũkĩnjĩre na thaa ici message cia Christmas nĩ ciambĩrĩirie gũka na koguo angĩkorwo kwĩna andũ erĩ atatũ kwenda gũkĩma wish na kũmendithĩria thigũkũ njega 20014 na ũkorwo kĩnjarĩria no kĩnyandĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kũrĩa thĩinĩ wa Facebook ya PK Karitei Original na Kameme FM Official no ũkorwo ningĩ ũkĩaranĩria naniĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrathimwo Christmas mood rĩu nĩ yambĩrĩirie
kabisa shaitani akuhenagia ndukame kigokinyia December riu niwe no na ni ugutovora na ni uguthie miaka mingi ni tondu wa Ngai. Thank you so very much. Thini wa studio tuna the one and only DJ Frank and Frank the DJ kuma kuria Milele FM na kuma kuria Kameme TV. Good morning my brother. Good morning to you. Ira ndraigua gukijira wina kihoba. We na kahoba karathi na mbere guko. Rauga atiriri no muhaka njukire. Hatiri ndutanganja. Yes. Na Ngai witu ni mwega. Karibu sana. Amen. Amen. Na mutukanio waku ni uraturathima muno rucini rumuthe. Amen. Ndona ale maraturora na kuria thini wa Facebook makiandika makiuga they are getting blessed. Amen. Amen. Na ne jone tugutindikana nawe na no guthie na mbere guturathima. Yes. Na Ngai witu ni muhoke. Ndukigithie tumuthikiririe mwire good morning. Yes, good morning muthikiriria wa Kameme FM. Jitagwo Frank the DJ de muhonoko and I love Jesus as my personal savior. Na Facebook no nyitanire nanie mwena wa Frank the DJ thia how make sure ni wa comment ujire ni rwimbo rwiko ugienda guthakire umuthe tukisonga hivyo mbele ginya 6 am kabisa. Ni gutire ndutanganja etagwo Frank the DJ na mwana uyu ungi wakwa wole ndina ndungata ya Ngai ana turathima muno. By the way I can't jikarago gogoria Thursday gakinyani. Ndungata ya Ngai Reverend Kefas. Yes. Kuma kule CCI Dandora. Yeah. Karibu sana. Thank you. Eni. Kanitho hana atia? Kaitha ni mwega muno. Twina Ngai. Amen. Tudikene tondu wa December no. Niguo. Ano agitwira no me tukikwiririo anini tutukie Christmas. Niguo tutigetio thiku ndare. Maithe ni thiku ndare. Nigetha at least wikinye muthenya ucio. Kabisa. Amwegania muno. Niguo. Koguo tukina Ngai ni atuhete thayo. Amen. Ndiwe thayo witu. Na we gikeno. Niguo. Family ni njega. Family ni njega. Mutumia ni mwega. Fans ni mwega. Na ciana ingĩ no njega. Oh, fans Muthoni. Yes. Na fans yana korwo kirathimo muno kuria Kameme TV. Niguo. Ino atabarire tago gwibanga. Na riu na agibanga. Ucio literally. Ria nduhoro wa gwibanga. Agibanga. Na ndagikiugire ati andu mebange waika akiuga nie reke ndibange. Agigibanga riu na twire na no ugithie na mbere gukira. Karibu sana githie tumuthikiriria. Muthikiriria Kameme FM ndamugeithie muno ni tumwendete. No wega ntandu wa Thursday no ngijega twi haha nigetha turathimu ikaroro hau. Ni tondu kira tubangite nikio maeganie muno. In fact kira ngi gutwaria nakio ni giguteithia guthie kuma level eno nginya level eno ringi. Koguo Ngai ni gutwariria na ni ukuhe hinya. We utoritwo ni we uritwo ni hinya. Ndwetere Ngai akuhe hinya. No ni ukuhotanira. Yes. Miaka ta ire mithiru Christmas ya last year ni urakiririkana kwari na nyamu yetagwo curfew. Kwende Christmas ino mende ana matino kire meci. Samati athiraga. Ni ndamakire muno kuona ati ndathi muci ndungigeithia nginya mamu wanyu. Shaitani ya corona ti njuru. Yokire gutigithania. Na Bible handu yugaga ai atukorwo gi corona no kimwe kia urathi ucio. Ati agahe hindi maithe magatigithanio ngana ndiuka ni magokanirira murio ri ukirira ithe ukirire murio niguo thiku ici nginya mune aroraga ithe maithe ni gukora thitu githoma thini wa mu ibuku ria Mathayo ona nginya ibuku ria Luka githoma 21 ni tarire maundu macio mothe kuko matuko makurigiriria aciari ni magokanagira na ciana na ciana ni igokanagira na aciari in fact mandiko mugite ni makoraganaga ona ni magokanagirira na kire kimakagia karitaini atiriri thini ibuku ria Malakai 4 mandiko mugite mwana na muciri magiokanirira mandiko mugite kugia ndekeru tiri-ini. Yes. Oguo kiria ki affectagwo ri na kiria gikiragwo thahu ni tiri. Ni tiri. Oguo ni kuga ri othe me tiri-ini iguru ucio. That's it. Kiria giothe kiramera. Omenye thakame ngihutia tiri mandiko mugite tiri ni gucaka wajagia gucakaya na ukajia kurira na koguo he maundu mokaga na nikio tumatuko makuri ona toro uguo ukira thito ni gokaga mirimu taramenya kware hana ndikora thito so matuko makurigiriria na ici ni signs ironania ati tumatuko makuri koguo no wega tukiharagiria ure turekinga ni tandu wa murimu twekinge ni tandu wa kuma mahoida magucoka kwa mwathani tono kahuho ira no wega kuririkanagia andu atiriri ni tuiganirire muno na tugikara guku thi ta tutari agendi kahota kuhuho ni wega kuririkanagia mundu atiriri ona wona weiganiire wega ona wona ukigio ni utongo ucio urenda muno iyo no heo indo ciothe niguo kiria gia batani ati marigiririo-ini no turiinuka ai in fact mandiko mugite Mathayo thamaku wa Ngai mbere no thingu wake na maya mangiri ni mukuongererwo koguo maya mangi moka ha gatatu
Ruthe na wito na tonjagia na maya mangi. Atonjagia na maya mangi. Tuongererwo Ngai. Na me ndrona kindu kiuru tondu maya mangi no gerie kuruta wira, no gerie gwikana maundu maya mangi wira, no wage guteithika. Niguo. He undu umwe ugithoma thiini wa Bibilia ri Abraham agenagia muno. Isi no Abraham akiri brother mwega muno babaito wete. Ati no hakiri na handu uguo akiona ni kiora njira. Na koguo ai na ciana agite na nja na atumia angi na mutumia na athuri aingi nyingi actually na ciana kadhaa. Aija. Igwa mariko mugite thiini of Genesis 25. Na hinde gokinyina ona kaida ke uko ne gakinya ri mariko mugite akinengera kiri ari nakio Isaka. No iheo akinengera ciana cia thuria. So indo anaire ciana cia thuria no Isaka akimonegera kiri ari nakio no kiro ne giki anaire Isaka ki so Isaka tindo amoneire ne kirathimo amoneire tondu kiria netwo ne Ngai ne kirathimo ne kirona Isaka kondu gwothe athiaga ri ari murathime tondu kiria neirwo tindo ne kirathimo tondu ritwa reke Hibrania ri retwo rite kirathimo ri Baruak meanete to empower to prosper koguo ahirwo hinya wa gutherema so koguo ukoraga muturire uri Ngai no ngikuhe hinya wa gutherema actually mandiko mugite no tuheaga maguta ma gutonga koguo no gerie gutonga utai na Ngai gutonga ucio thire Yeni koguo turabatara Ngai muno. He gives us the power to make wealth. Ona to uguo ifukuri Isaia mariko makio 48 ugite no tutirainaga no gatuteithia ku make profit. Koguo no ugera biashara no nduri na faida. Uturage no hathara theri. Akirwo tuteithagia ku make faida thini wa biashara. Ene neguo. Yeni akirwo mariko mugite. Yeni koguo gutinda mundu agitanga ugiciria ati kwina undu ungika we na hakiri ciaku ndungika karite ikirathimo tibia asa mariko mugite kirathimo kirehaga utonga koguo kirathimo ti utonga ni utonga kirehaga ti utonga urehaga kirathimo acha ni kirathimo kirehaga utonga ti utonga urehaga kirathimo koguo twambe tumathie kirathimo giki twambe kirathimo giki tukiamukire tuthie twike maundu maria turekana kirathimo tondu kirathimo gigutuma utonge ino ni anointing irakuhotithia it is not to be empowered to prosper urateithio gutherema na gutira makanio ni ha o hari uri kirathimo giki gia kugwira no nginya thereme duka yaku no ikorwo kariubangi ona kana kayo ri andu maumaga ithurai ini haku niho maugaga mundu ucio nendagia indo magoka kuguraga hakiri mutumia njoe toragia nake airutagira muthe ya Tuesday athie kanitha tinda kuhoya andu mageciria athie kwogo andu maraga raini nduka-ini yake na ndari kuo na hena nduka ingi hau neiba mamwetereire ario kadha 11 hwaini na mera-ini ni marite na neiba hena kiria oru andu meciragia uyu no nginya he handu athiaga kitui ti kwenda kirathimo na kiu nikio turamathia rucini rwo muthi kiu nikio turabatara December no to celebrate Christmas ri turabatara kiu na nikio na nikio Jesu okire ino menya Jesu na no ndamya ni gukuhahora nini andu akirikanio gia tene ri he kindu matari turi actually ndo nyingi matari turi ugicuthia ndo kirikanio gia tene na maceragirwo ni Ngai muno agacera gacoka gathi agacera gacoka gathi no ngomaki no me ithio tuticeragirwo ni Ngai ndaceraga asa auma kunathie ku by the way Jesu okire akiuga no agita Emmanuel Ngai hamwe na ki na ithuĩ na ugite ndageka atia ndagatutiga nginya magirio make acoka acera umite go ati tutembele Bwana tutembele na kwenye nyimbo imwe nimo twainaga na kwa kumenya so Ngai ikaraga hamwe na ithu kiria kaga hindi ya twa hoya ri na kiria tuina ri akionania gatagati-ini gaitu no akionania no me munene no akorwo gatagati-ini gaitu na dararia no aheo kanya akaria ona twithia micamanio ona MP kuona governor ona mucemanio wa thirikari ugithie ugakorwa kwina president na kuma na nene angĩ no matinaria no gacoka ngona atiriri munene riu uri munene ri uria ariuga gutiri mundu ungibicana no kauga ati riu kuma umuthi barabara ino ndigucoka kugerwo munene acoka arugama uge ndaugegeragwo in fact tugaga you see now the problem is tukona na teriri Kenya tutithamakagirwo ni king tuthamakagirwo ni president na hena tofauti ya muthamaki kana king na president ndio nisiwezi gathamanyita yega muno so ugicotheria king ri thini wa Biblia mandiko mugite kigo kia muthamaki ri ni kiri hinya niguo mandiko mugite acha oguo tiki ucio tiguo king ahana ucio ti king king ugo ndu ni uga auga nio katiba Ngai witu ti president Ngai witu ni king koguo kiri uga gitingicenjaga acha in fact ndu ule wothe auga ni watho
no rä uga nä å guo in fact marä kå må gä te kwä narä kama kometerire å rä a kwaria tandå guaria rä marå mä re kiugo kä u na mahingie tå rå gå kä ra andå matå thikä ria rä u na marä guo Ngai kanä ekå hingia å rä a rä tie mandä kå må gä te acåthagä ria kiugo kä u nä getha gä kinyanä rie na araika Ngai rä nao marora kiugo kä rä a Ngai aria nä getha mahakice nä kä ahinga å rä a kiugä two å rä a Ngai ugä te mwaka å yå onoko gutigarä te ndå gå cigana ona kwä na araika maracåthä rä ria na marakinyanä ria å ndå å cio tå kä rä arathime tå rä arathime biå na kiugo kä a Ngai nä kä o kä ragarå ra maå ndå mothe na Bible yugaga atä Ngai ambararä tie kiugo gä ake gå kä ra rä twa rä ake koguo kiugo gä othe auga ndendaga itherå no nginya kä rä hinga nä ta mbura ndä ngä thiä yure kwage indo cikåmera koguo Ngai aria nä kå rä na maå ndå mekwarahå ka ona Herode ngiuga kana gatigå ciarwo ona gerie kå ria njata ä yo atä må mä onire thaa cigana nä getha atä orage kana karä a ndangä hota gå kä rathä two nä gagaciarwo koguo no gwä tanga areta njatå ndigo atä rä rä kwandä kä two igå rå gå tingä thario thä haleluya kwandä kä two igå rå gå tingä thario thä na nä kwandä kä two atä you are fearfully and wonderfully made nä guo nä kä kä ratå ma we nyarare atä tondå andå makå hå thagia å tindaga å kä menanie andå matinyendete matinda mbåraga no nä kå rä Ngai kama uhe hĩndĩ ĩmwe Musa etanire mũcemanio thĩinĩ wa hema ya gũtũnganwo Ngai ugĩte gũcagũra athuri 70 nĩgetha mathiĩ harĩa maitĩrĩrio magaithio roho wa Musa erĩ matiakĩagire gũthiĩ Eredadi na Medadi magĩtigwo hema-inĩ ndiũĩ matigwo magĩka atĩ ndikara makĩrĩa makĩna story na atumia tũtiũĩ ona marĩtwa mau ũrĩa maratamũkwo rĩ andũ acio no makorwo nĩ gũcũnga niona nguga nĩ Njambure na Njane Njambure na Njane nĩo mahana kwaga gũka mũcemanio Njambure na Njane tugire atĩrĩ Njane na Njambure tugire acio marĩ andũ ago acio marĩ mĩganga nĩo mambicanaga na Musa no rĩu nĩ athuri 70 metwo mathiĩ hema-inĩ ya gũtũnganwo magaithĩrio ũhaka ũrĩa maguta marĩa roho ũrĩa wĩna Musa nĩgetha mahote gũtongoria no magĩkĩandĩkwo marĩtwa mao no matiathire maikarire hema-inĩ ciao ũyũ Adadi na ũrĩa Eredadi na Medadi nĩ Eredadi na Medadi no ta baby daddy kwaja ũngĩgera twana twa mahatha ũtũthikĩria rĩu nĩ macio nĩ marĩtwa mega mũno magũtĩte Eredadi na Medadi atĩ daddy Eredadi na Medadi Eredadi na my daddy DJ Frank heo tũmahatha amen heo tũmahatha kamwe getwo Eredadi na kiugage Medadi ndagage my daddy rĩu kĩrĩa kĩama gĩkamũria atĩrĩrĩ nĩ atĩ nona matinathiĩ no nĩ kwandĩkĩtwo atĩ makagaithio roho wa Musa as long as nä kwandä ke gå tira makania meha no matiathire mandä ko må gä te maiyå nä roho harä a marä makianjia kå ratha mehema-inä ciao Joshua kä igua å ru må no nginya Joshua kä hä ngwo mũtinoka matinathina nä kä gä atå ma meka atä in fact må ndå å ngä agä thiä report kwä Musa atä Eredadi na Eredadi mararatha hema-inä gå kä rorwo marä two gå tuä ka me haha nä andä kä mabatiä gå korwo makä ratha koguo matihä tä tie gå kä rä kwandä ke å rä a kwandä kä two gå tirä må ndå å gä tharia kwandä kä two nä å rathiä Amerika kwandä kä uraiga kambuni nene muno eko kwandikitwo moro wengi roka thika road-ini yaku kwandikitwo gutiri mundu ungiagera uria kwandikitwo na bati kurugama na uria kwandikitwo gutingicenjeka ukire kwandike citagwo statutes cia Ngai decrees oracles that's it hallelujah ni kwandikitwo ati muthenya wa umuthi ni turi gacira ni turi rathimo that's it tiri mundu ungi ungigarura undu ucio nima na nima herwe boro itagwo when Jesus says nobody can say no Jesu kuga ati giki ni kimera giaku mona manginyitana moko ona manyitanire ku mundu gwitwa Ayubu ni inire ona manginyitana moko na maguru moke makurume ndungirumeka na ndukariganirwo gutiri undu ukoraga we Ngai atetikiritie uke na gutiri undu Ngai etikagiria uke atauthimite akamenya uni ukuhota niguo niki gira guthumbura uretanga niki Risparis akoretwo mũrwaru mũno na nĩ tũkũragia nake kĩroko akanjĩra nĩ rĩu nĩ ndĩraigua Ngai nĩ araheanĩte rũtha nĩgetha nyarĩirwo mwĩrĩ ngoro yonoke na tũgagĩcokeria Ngai ngatho mũno mũthikĩria wa kameme kau ka mũingĩ etagwo Reverend Kefas kuma kũrĩa CCI mwena wa Dandora nĩ tabarĩra-inĩ ya kwĩgagũra kĩroho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kana mweri 16 December 2021 na nĩ ngwenda gũkorwo ngĩtambũra jeshi ĩno nene mũno kũrĩa thĩinĩ wa Facebook mũndũ ta Dani Mwas Gĩciri Kamura na mũndũ gwĩtwo Simon Maina wa Kamau na thank you so very much kũrĩa Kĩbicoi Evangelist Michael K Eunice na bwana John Kajonte wa Jiria-inĩ Rahabu Mũmbi wa
Wambo gwa Triple M Joki kule mwena wa Uganda, Monica K Music kule mwena wa US, na Evangelist Stephen Tabi Peter, Mother Kiwage Koyo, aruga DJ Frank, moja Helen Modhoni. Niguka, lazima. No ginya gĩũke. Na muri 23. Ndirecirie ndauga atiriri. Miaka ta iri mithiru ri. Yes. Hey, ndatumanĩirwo muno. Aha, okay. Fancy no akwire. Hey, ndatumanĩirwo muno. Gũkĩgĩa nduma. Gũkĩgĩa nduma. Okay. No ngĩigua rĩu nĩ ndakinya mũthia. Na ndiũ nĩkĩ gwakinya nduma, ndiũ kana nĩ andũ matakorwo magĩkuona. Gũtakĩrĩ mũndũ ũkaga. Gwĩciria magwethagĩrĩra magakwaga. Hey, rĩmwe mũtũrĩkona kana haha rĩ. He test mũgwanja mũkristiano wothe no nginya agerere. Yes. Na no nginya story. Test icio mũgwanja. Test mũgwanja. You have to overcome. No icio no nginya. Na icio toko wakĩrĩa gatano. Icio no konda rĩa gatano. Ndigetie igĩrĩ. Mwathani. No nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ tondũ ndarĩ kĩndũ agetĩkĩria gĩũkĩte kũhota. Niona ndeciragia kĩũndũ kĩu na nduma ĩyo nĩ kũnina. Ngeciria nĩ ndathira na nĩ ndathikwo kaburi ga kĩriganĩro. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, kahinda kau nĩ ndahũtire, nĩ ndoragia narĩ korwo no nyone mũndũ ũngĩ njikia matano merĩ ũguo. Na Ngai no atũmire andũ. Kũrĩ andũ gatagatĩ-inĩ nduma-inĩ ĩyo gũtiagire andũ Ngai atũmire magĩũka makĩrũgama nani. Rĩu ndĩrakira ndĩrauga tondũ andũ aya ndihota gũthiĩ kũmacokeria ngatho atĩ nĩmarĩhe rĩ. Kaita ngĩririkana mwana wa ndigwa wĩ handũ tuthiĩ tũmũhe irio gĩthigo kwĩno. Na nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ kuma mũthenya wa ira kwĩna andũ aingĩ mũno merutĩire. Ũkĩingĩra harĩa thĩ nĩwona mbĩrũ cihũire hau cia guo. Kuma kwĩ mũtumia wĩtagwo mũtumia ũcio etagwo Kate wa Gĩkomba, ararutire mbĩrũ, ti nguo atĩ ciĩkĩrĩtwo, nĩ mbĩrũ o ũrĩa yumĩte Rũraya. Mbĩrũ igĩrĩ cia nguo cia ciana ararehe haha DSM. Aracoka aranjĩra toguo wika nĩ ndaneana mĩtu mbĩrũ ingĩ igĩrĩ, ũmwe wa ngima na ũmwe wa ngano. Mũtumia ũngĩ wĩtagwo Ann kuma kũrĩa London, aranjĩra ũthiĩ handũ nduka-inĩ, nĩ ndarĩha shopping ya 10,000, ũthi woere twana tũu mathi makarĩ. Okorwo kũrĩ ũndũ ũhutagia Ngai nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũratambũrũkia guoko gũteithia mũndũ utangĩkũrĩha back. Yani ndũrĩ kĩndũ ũra expect kuma kwĩ mwana ũyũ, ona ndũciũĩ ciana ici, no Ngai nĩ akũnete kanya. Actually ciana ici no ikũrĩa na no ikũnyua. Kĩrĩa Ngai areka aratũhe opportunity ya rĩrĩ ya kwamũkĩra kĩrathimo. Rĩu mweri 23 tugakorwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Morning Star Children's Home kwa Mama Sandra, na kwĩna twana makĩria ma 60, twana gatagatĩ ka mĩaka 2 na nginya me university. Na nĩ tũrenda kũria mũndũ wa wendi mwega, niĩ ta Karitei na family ya kwĩgagũra kĩroho. Nĩ atĩa tũngĩkiuga na ithuĩ twagĩkire 2021 honestly nĩ ika tũtangĩkĩnyitana tarĩki 23 na ndĩrakwĩrire ona kana nĩ ũkũremwo nĩ gũkarĩ tumana kĩrĩa ũratũmana ha DSM. Andĩka hau nĩ Karitei-inĩ ekũgĩra. Na we ũrathikĩrĩria no wende gũtwarana na ithuĩ tũgathiĩ rĩa bai harĩa Kĩrigiti ũgĩthiĩ na kũrĩa ga center kau getagwo rĩa bai rĩ. Hau ona nĩ tũgakorwo tũhandĩte marigũ. Tũgathiĩ kũrĩa Morning Star Children's Home. Koguo na kĩrĩa marabatara mũno nĩ tondũ nĩ back to school, no magũrĩre nginya benjũ, raba, glue stick. Ndũĩ rĩu twĩ CBC ciana irahũthĩra indo ingĩ nginya ũkarigwo. Ndaiguire nginya metĩtio toci na biringi ndahoria kakũyũ kũndũ mũrathiĩ kũrangĩra. Rĩu rĩ no ũgũre stationaries, no ũgũre mabuku ma kwandĩkĩra, no ũkorwo na mabuku ma gũthoma story books, no ũkorwo ciana ciaku nĩ ciarĩkirie. Kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo wĩ nakĩo ndĩrenda gũkũnengera namba ĩrĩa ũngĩhũra nĩgetha kĩrĩa wĩ nakĩo no ũhote kwaranĩria na Tasha. 0704 146633 0704 146633. Eka ndaitagwo Josaru wa Hema, akoragwo Thĩka, araugire to no kure niĩ nĩ ngamũhe tent na ndĩmũnengere ite 100. Mĩrĩ wa Njirũ nake akoragwo Randani, aratũma mbĩrũ ciake ciganona cia mũtu nĩ cigũkorwo igĩkinya mũthenya wa ũmũthĩ. He mũtumia wĩtagwo Shirũ
araugire cabaci cia ciana icio ciothe muthenya ucio ri ni ngaoka ndicirugite moke marie riu kwina andu magathi tene kuu thaa imwe marugire ciana icio mamahurire nguo tucoke na ithuĩ tũke thaa thita tukorwo turianire nao tuthome githomo tuthake nao maigwe nao ni mari andu ao matige kwionaga children's home mera gwatiriri aya matiri aciari eke mamenye ni mari aciari kuma nginya USA an mwari wa Kariuki akoragwo kuria Indiana ngai arokurathima muno ni tondu wa kurugama na ciana ici Ben Kimani muthuri onake ararehire voucher arauga ke voucher no thiu manengere kiria mekwenda mathie supermarket mathie makoe DJ Macdina akerauga atiriri ciana icio tona ikaina ri aratuhe Saudi arauga ke ni mwike kiria na njokerie ngatho muiritu wetagwo Mary Hope ucio niwe coordinator witu Mary Hope thank you so very much mena John Dode na Karanja wa digital niwe uragetuteithiriria thiini wa social media koguo we uratuthikiriria mweri 23 tugakorwo ria fai children's home etagwo Morning Star children's home na no waranĩrie na Tasha angĩkorwo wĩna indo ngĩenda kũneana angĩkorwo wĩna kĩrathimo ngĩenda kũrathima na kĩo ciana icio no ririkane ũgĩka ũguo ndũreka ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ ũreka ũguo nĩ ũndũ wa Ngai nĩ kũrĩ Ngai wonaga hitho-inĩ no twage ona gũkũmenya rĩtwa ona no twage gũkũmenya thura ona rĩngĩ mũtigana cemania na ciana icio no reke ngwĩre Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ Ngai ũrĩa waririkanire Cornelio ni toka ndewa kwanja citia cia kũhonoka nĩ andũ arĩa marĩ ona kwanja ndarĩ mũhonoku kwanja aririkanire kwanja aririo nĩ Ngai etai mũhonoku akimura kuruta gwaku ni gukinyeire Ngai kuruta tu guteithia thini ateithagia thini na Ngai akimuririkana akimutumira ndungata yake Dorokasi turona gaira gutuma tuvurana na niwe Ngai ndarenda uheane kiria utari Ngai ndangĩgwĩtia kĩrĩa ũtarĩ Ngai arenda kĩu ũrabangĩte kũrĩa na ciana ciaku no ũgae cabaci igĩrĩ no ũgae nguo cia ciana iria ciaku cianyire oke tuthie turathime ciana ici 0704 146633 waranĩrie na Tasha na nĩ njũĩ kĩrĩa gĩothe ũgũkorwo ũkĩruta nĩ tondũ wa ciana ici nĩ gĩkũgĩrwo na Ngai witũ nĩ egũkũrathima rĩu rĩ nĩ tũgũkorwo tukiingira thiini wa kiugo kia Ngai umuthi nĩ njũĩ tũtingĩaga maũndũ mangĩ 10 umuthi na twasa Raka nĩ tũkũmbagĩri maũndũ makwa ũtangĩmeka makorwo me 12 wende nĩguo koramenya wende gũcũthire maũndũ 10 mahingũragĩra mũrango beba ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku he maũndũ 10 ũgĩka no rakĩmaki ũmwe gwĩkwonia nĩ ũcio wa gwĩka atĩ ni maũndũ 10 mahingũragĩra beba mũrango thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kabisa nĩ 10 kabisa mũrugo to Jacinta Kimotho thank you so very much no ngũthiĩ na mbere ngĩgũtambũraga we ũratwandĩkĩra kũrĩa thĩinĩ wa 20014 na thĩinĩ wa Facebook ya PK Karitei original na Kameme FM official ona thĩinĩ wa Frank the DJ no ũkorwo ũkĩmũrũmĩra ona Reverend Kefas Pastor Kefas kũrĩa ũguo na by the way page yaku niĩ ndĩmĩthiaga mũthenya gũthikĩrĩria cio niĩ nĩ ndamenyire gathimaga gwetha ũgĩ rĩu thiaga hau kĩhunjio tukona mahunjio every day kĩhunjio rĩu kwanja ndĩrathikĩrĩria rĩu kĩu nĩkĩo ngathi kũhunjia gĩcai kama hunjĩria mũno maũndũ 10 kamera maũndũ 10 mũno na mũndũ itho itu nani maũndũ 10 marĩa matũmaga mũndũ akorwo restored na Ngai witũ nĩ mũhokeke tũcoke moko-inĩ ma Frank the DJ na tũgĩcokereria ndungata ya Ngai Pastor Kefas egũkũ nĩgetha akorwo agĩtũhe kiugo kĩa Ngai but in the meantime twambe tũingĩre thĩinĩ wa rwĩmbo gũkũ nĩguo Kameme kau ka mũingĩ thaa 10 na ndagĩka 56 ini short itigarĩtie ndagĩka inya cihande thaa 11 Pastor Kefas nĩ wega kũnyitaga quotes iria cirario nyonaga andũ makĩrehe quotes ya Nelson Mandela angĩ makarehe quotes cia retired president Mwai Kibaki ũmũthĩ tũrarehe quote ya Pastor Kefas atĩ ũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo igũrũ gũkũ thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩũbuta ũngĩtharia kuna Jesu negenaga ne wendo cio waku gaka nĩ Kameme kayũ ka mũingĩ tekera kũgwĩra ona itarĩ kĩene. This is Frank the DJ. Kĩrĩa itarĩ
Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Gona rũgendo rũraiha na ngorwo nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyandi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ wakirie gũka. Mĩkuru ya Rika na irĩma cia neneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njeguhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka. This is Frank the DJ. ũrĩa mũnene Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makobe. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makobe. Kĩo tũtingĩhotwo tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Hinya na ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme. Ndakuhoya Mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makobe. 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 Nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. This is Frank the DJ. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Imitego athondeki thiko arĩthĩ matwendagĩra ũru Ngai nĩathondekete njĩra aconorithie mĩbango yao tũtikũrora na maitho ma mwĩrĩ tũkuna kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ai mitego athondeki thiko arĩa matwendagĩra ũru Ngai nĩathondekete njĩra aconorithie mĩbango Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. tũtikũrora na maitho ma mwĩrĩ tũkuna kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Kĩa Ngai. Ngai ndahoya nĩũngitĩre kuma kũrĩa rĩothe mekaga anyoka mbere ya ũtaro anyoka Ngai ndahoya nĩũngitĩre kuma kũrĩa rĩothe mekaga anyoka mbere ya ũtaro maconoke. Gaka nĩ kameme
This is Frank the DJ. Barakiage kombora baramu Negwarumesha na Israeli Ndigirie kirega gothia kimihura nayo ekiuria wanjoria kinakia kimaka ngai akio yaroremerwa baramu ndongerumeka. My brother, good neighbor. Tago kama wa Karogo. Taboini wa Kameme ka ukamwigiru tukiruga ithaa ni thaa 11 na ndagika 4. Unake riu ni kuya thimu tondu ri rita rĩa gatatũ. We kanyua cui. Kanyua ndũrĩ ũrokĩra nĩkĩ kĩũru na ũyũ. We ndwari kaora. Tũgamĩte haha quick match haha thende gwa kĩamburo ndigweteire ũkeitwo ikio twanjĩrĩria wĩra haha. Ũraita gũgĩthamba kĩrĩa gũkĩra ũguo. Terere. Muikari wa Kiambu na matura maria marigiceirie Friday tariki 17 ukocemania na team Shajamuka muthoni tugishajamuka jawa Quickmart Super kabisa. Ucio ni Kizangla na Baby Tops maikorome kuria mwena wa The Degwa na turenda tuigire thini wa kiugo kia Ngai rucini rwa omuthi 20014. Neo namba SMS no waranirie nani na ne wagithio muno Reverend. Ndagire kama mwiri tuetagwo Anne wa Kariuki akoragwo Indiana kule mwena wa United States of America. Yes. Na ne umwe wale mara tu support muno thini wa guthii gucerera ciana icio aranjera geithie ndungate ya Ngai. And by the way ati ne mushirika wa CCI ku aya ugo CCI ginya US Indiana ni kule CCI aija. Okay, ni kule ni kile international ugo riwe mushirika turete gieterera offering no ginya gieterera offering. Ngai witu ni muhokeku niguo kabisa. Na muthikiriria wa Kameme ka ukamwingi ni ndirakwendithĩria thiguku njega muthenya ni muthenya wa kirathimo thini wa studio twina ndungate Ngai Reverend Kefas kuma CCI Dadora. Maundu 10 mahingũragĩra favor murango maria mahingũragĩra gwĩtĩkĩrĩka kana favor murango. Yes. Ni mo twenda gucũthĩrĩria ini na aiko we ndũrathikĩria andĩka ntaũndũ ya nĩ ũkwandĩka maũndũ 10 tũngĩgakinyia no nginya ũmandĩke. Na ndeto ũmũthĩ karitĩ tũthomithio nĩ ibuku rĩa Ruthu igĩrĩ muharu 10 nendete ibuku rĩu mũno nĩ rĩega mũno nĩrĩendete mũno. Ruthu igĩrĩ muharu 10 maandĩko mugĩte rĩrĩa Ruthu aiguire ũguo akĩanĩrĩra agĩturumithia ũthiũ thĩ akiuga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma njĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku na wenda kũnjĩka maũndũ mega ndĩ o mũndũ wa kũngĩ. Boazi akĩmũcokeria atĩrĩrĩ nĩ njĩrĩtwo maũndũ marĩa mothe wĩkĩte na ciaraguo kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthuri gwakuire na ũrĩa watiganire na thoguo na nyũkwa ona bũrũri wanyu ũgĩũka kũrĩ andũ ũtamenyanĩte nao mbere ĩyo. So na macio nĩmo maandĩko marĩa tũcũthĩrĩrie na bado we ũrandĩka thĩinĩ ibuku rĩa Esta 2 muharu 17 na hau no hega mũno nĩngũhatarĩria na rĩu haha tũkĩtarĩ twenda kũria ũhoro wa favor. Na mũndũ ũyũ wetagwo Ruthu rĩ nĩwe gomenye Ruthu ndarĩ Mũisiraeli ona ndarĩ mũndũ na kĩrĩkanĩro arĩ Mũmoabi. Na Moabi kwarĩ kũrume. In fact heva ciĩ makĩgĩthiĩ ibuku rĩa Psalms ngaigwĩte atĩ Moabi rĩ nĩ mbakũri yake ya gwĩthambĩra moko. Nĩ imagine Ngai akiuga kũu nĩkuo ndĩthambagĩra moko nĩguo ugaga koguo ndĩ kwarĩ kũndũ kũũru tondũ nginya Moabi ũrĩa afomirwo rĩ ũrikane nĩ atumia na nĩ iritwa rĩa Loti magĩthiĩ na magĩka maũndũ nake makĩoneka hau koguo ndĩarĩ njega. Na Ngai nginya nĩ ugĩte thĩinĩ ibuku rĩa Deuteronomy 23 nginya rũciaro rwa 10 rĩ matikanaingĩre thĩinĩ wa kĩũngano gĩakwa. Na koguo nĩ kwagĩre hĩndĩ ĩmwe ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri wa Israeli na tũkĩũĩ ya Moa Elimereku na Naomi ũrĩa magĩkire magĩthiĩ magĩcire no mathiĩ Moabi magethe ũteithio no matiuririe Ngai kana matiahoire nĩgetha Ngai amere ũrĩa megwĩka tondũ andũ moraga kwagĩa thĩna na tũtibatiĩ kũra kwagĩa thĩna tũbatiĩ kũingĩria Ngai na kwĩra kũria mwathani tũĩ kata tondũ kwagĩa thĩna one kũra morire no mauma Bethlehem tondũ kwagĩa ng'aragu rĩ marĩko mugĩte Ngai agĩcerera na Ngai akĩririkana Bethlehem akimarehera mĩgate na rĩu mauma to ũguo mauma menya mũthuri athiri agĩkua na toro ũguo nginya ciana ciake igĩrĩ Maharoni na Kilion magĩthiĩ magĩkua no matanakua nĩ magĩkĩgeretie tondũ mahikanĩtie no matiagĩte ciana na rĩu rĩ gwĩkinya
gũkinya kahinda Naomi akiuga nĩ gũcoka kũrĩa kwao na Ruth akiuga nĩ akiona Ngai wa Naomi akiuga nĩ gũcoka tondũ wa Ngai wa Naomi koguo ndonire mathaini ro onire Ngai wa mathaini ro onire ũrĩa Naomi aratungatĩra Ngai onokorwo ekwene nĩ atungata akiuga nĩ kũmũrũmĩrĩra na magĩthiĩ magĩcoka kũrĩa ndĩrenda kũhinyĩka rũgano nĩgetha njoke haha favor macoka kũrĩa Bethlehem magĩgĩthiĩ na magĩkora rĩu nĩ kahinda andũ marakĩgetha no menyo matigĩ na mũgũnda wao wega ta andũ rĩndĩ makĩhandĩte nĩ magĩthire na koguo ha ũndũ ũmwe chapter number 2 Ruth ũrĩa Naomi augire ndigũikara ha mũciĩ itekũruta wĩra Ruth ũrĩa airĩtu ũrĩa na atumia arĩa mekĩo ti arĩa maikaraga mũciĩ nĩ rũmuga nĩ ngũthiĩ gũcaria wĩra athire gũcaria ndoĩkaine ũrikane kwene ti kwao nĩ ũgeni ũrikane agĩtua ũcũthĩra agĩbara kwao nĩ kwĩna kĩrumi tondũ umĩte kũndũ kwĩna kĩrumi no akiuga ca nĩ gũthiĩ gwetha wĩra akiuga atĩrĩrĩ vasi ya kerĩ atĩ o kũrĩa gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa nguona tu favor koguo arira yaga na favor ya Ngai amenya ndiqualifiete tondũ ũkũ ti gwitũ ano no gũitane gĩthomo kĩu kĩingĩ mũno no ndĩrarĩra ina favor ya Ngai kũrĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩkuo gũthiĩ na Mariko mugĩte agĩthiĩ agĩkora kũndũ kwa Boazi nekora kwa Boazi rĩ agĩthiĩ Mariko mugĩte akĩheo arute wĩra arĩ Karigia nĩ warutaga wĩra arĩ kũrĩa Karigia kũrĩa thutha-inĩ tondũ akĩĩ gwĩka atĩ andũ magetha ngano tũrĩa twatigio rĩ agathiĩ akoya no Boazi nĩ agĩũkire na akĩmuona arĩ kũrĩa thutha tondũ mama favor ingĩkorwo ĩ hamwe nawe ona wĩ thutha ta makana ũrĩa onekana no wĩikare kũrĩa thutha president ũkĩuge na njĩtĩra ũrĩa nĩkĩo kĩhaha tondũ Ngai nĩ arutaga andũ thutha nĩ tondũ wa favor kamatwara mbere so arĩ kũrĩa thutha no Boazi ũka nĩ amuonire na akĩmwĩta in fact akĩmwĩra nĩ njiguĩte nĩ orire formani ono agĩtarĩrio kĩrĩa na Naomi karogona kau wothe ona mũthuri wake nĩ akuire ona ndarĩ mwana ona rũgamĩte na mathainiro wa Kenya ciara wenda mũtete na agĩkena mũno na nginya rĩu haha nĩ tuona kĩanjia kũmũhe favor Ruth akĩrigwo atĩ nĩkĩ kĩratũma njĩtĩkĩrĩke ũguo to nĩ amenyire nĩ etĩkĩrĩkĩte na ndenda watũthikĩria Kameme FM etĩkia Ngai December no tanathira ma no gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa wĩra no gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa biacara no gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa maũndũ macio no tũtĩkĩrĩte rĩ Ngai no atũme wĩtĩkĩrĩke no rĩu nĩ ũguo katũkinyia hau horo ũcio tũkĩha ha gwĩtĩkĩrĩka gwĩtĩkĩrĩka mĩthemba ĩrĩ there are two dimensions of favor nĩ kũrĩ vertical dimension of favor and horizontal dimension of favor the vertical dimension of favor nĩ favor yaku na Ngai haya horizontal dimension of favor nĩ favor yaku na andũ uguo vertical ĩno nĩ ĩno ĩrũngarĩte gari na igũrũ nĩ we rĩu na Ngai nayo horizontal nĩ andũ nĩ ta yakĩrania mũtharaba tathikĩrĩria Mariko mugĩte atĩrĩrĩ Jesu tũkĩarĩria ũhoro wake nawe ũrandĩka thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruth thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke chapter number 2 verse number 52 Jesu agĩkũra akĩohegaga akĩendagwo nĩkĩ nĩ Ngai ona andũ ya gĩthũngũ yuĩte ena favor na Ngai na andũ koguo nĩ favor cigana hena favor ya Ngai na favor ya andũ koguo ya Ngai nĩyo vertical ya andũ nĩ horizontal haya no korwo ena favor na Ngai no ndũ ena favor na andũ nĩ possible nĩgũguonia no rĩu Mariko mugĩte cibatiĩ gũtwarana cicigana cicierĩ tondũ nĩkĩo Jesu arakora ena favor na Ngai na favor na andũ Samueli rĩ thĩinĩ wa Samueli wa mbere 2:26 rĩ nake akũraga ena favor na Ngai na andũ onake noguo akũraga tondũ ũguo nĩguo ũbatiĩ gwĩkwo ũgĩthoma thĩinĩ wa Daudi rĩ ũgĩthoma thĩinĩ wa Proverbs Solomon kĩandĩka rĩ Proverbs 3:4 rĩ Mariko mugĩte ũbatiĩ gũkorwo na favor na Ngai na andũ tondũ there are two dimensions of favor ici nĩ mahatha ya mbere rĩ okaga ti ya andũ mbere aca Ngai mbere nĩ ya Ngai mbere favor ya Ngai rĩ ndũrutaga ũndũ nĩgetha wĩtĩkĩrĩke aca ndũrabatara gwĩka bata no gwĩtĩkia Mwathani just that tondũ Jesu Kristo rĩ akua rĩ twarikana wiki ĩno ĩngĩ rĩ Ngai atũteithia tũngĩũka haha rĩ tũgĩkorwo twĩna kanya rĩ tũkaria Christmas na tũrie Jesu aciarirwo nĩkĩ tũgacũthia aciarirwo nĩkĩ itũmi 10 icegi cia Samuel itũmi 10 cia gũtũma Jesu aciarwo nĩkĩ atũmire aciarwo itũmi 10 cia atũmire aciarwo so koguo tũkĩgĩa na favor na Ngai koguo thakame ya Jesu na wagĩkia kũrĩha nyũmba wĩna favor na Ngai no nĩ ũrabatara favor na andũ tondũ mũtũrĩre ũyũ rĩ ndũngĩtherema ũtarĩ na andũ nĩguo tondũ ũrabatara mũndũ nĩgetha ũthereme in fact ona kĩrĩa wĩna kĩo kuĩire andũ ni we rĩ ũkĩrĩ solution ya mũndũ nĩguo tarĩu thaa icio ũkĩaria haha ũtakĩo nĩ igana ũmagĩrĩria gũkĩrĩ mũndũ ũkorwo ũkuĩte ngoro biũ wahoya tu rũcinĩ akona mũthenya ũyũ nĩ ũkwagĩrĩra na gũtirĩ ũndũ thaa icio ũngĩhota gũkũ wĩ wike mũndũ aigaga nduka nĩkĩ andũ he mũndũ ũtarĩ na mũtu koguo nĩ arabatara ũcio ũtarĩ na mũtu nake nĩ arabatara mbeca nĩ arabatara ũcio nake wĩna mbeca na mũtu koguo nĩ tũrabatara ũyũ ũrendia mĩtumba rĩ aragĩbatara mũndũ wa kũgũra
we need each other. Ona mundu ena ngari ri aragibatara gukua. Ini. Ona tiga uguo ana MP maragitubatara tumathure. Ona maragibatara kura kwanja. Ini ici. Nikio maratugio. Nikio maroka. Koguo ni urabatara favor na ndithikiriria no ko imuhonoku na wige nduka no ndiragurwo. Aiko waragia oru. Niguo. Koguo no ko tai na favor na andu. Yes. Ni na favor na geta ndu imuhonoku. No ko tai favor na andu. No nturera kuona atiriri ni tuna dimension ni igiri. Hena favor ya Ngai na favor na andu. Na ndira turiria andu mathikirie kameme. Ati tumerere December ndukugia tu favor na Ngai. Nukugia ginya favor na andu. Amen. Amen. Ugigithie ginya ku tuthie Indiana. Na wina favor na mundu to cio. Wathi ku ndoge ngangana. Ai wina favor na keri ugiye bo ikara ku. Ini ndugia ndo maceraga. Abohorere guku. Mundu magereze. Ini ni favor na andu. Tataru mundu ugicera kwanyu ri ni ina favor na keri ukiamba gumuteithia ona mundu gioka Nairobi guku na mundu oi no ugie favor na mundu ambe kuhe handu ha guikara ni turabatara favor na andu tuheagwo favor ya Ngai ri itumaga tugie favor na andu ona ugikiga kanitha urumagia andu haria mbere Ni ona maigwa mutiguka ona maigwa mutikuruta mutikare ticio ndiaga ona mungia kuruta ni Ngai wakwe muoyo ni rabatara favor na andu maka kiumagara uriti othia kwihinga no uri romaririo kamate niguo to wina favor na Ngai no no batara favor ki na andu no ni gatumia atiriri he maundu mana Bible yariti gori favor ona twanike maundu ikomire he na maundu mana mandiko mugiti gori favor. Number 1 favor ni kirathimo. Okay, favor ni kirathimo. Ogithoma thini wa Psalms ithano thini wa thaburi ithano muhari komne igire mandiko mugite tiriri na wandu ari thingu ninga marathima na ndimarigicirie na favor tari ngo ndume metikirike tari ngo koguo hindi ya wagia favor ri ukorigiceirio tari ngo koguo ona ngeikio miguu ri ndingigukinyira tandu favor ikoragwo we ngo i protectaga miguu yothe aikio bara yothe urahorwo ndingigukinyira tandu ina favor yo so no mandiko mugite marathima na ndamarathima niki kahanika ngamahe favor koguo favor ni kirathimo kia Ngai na tuge kirathimo niki ni kuhe hinya wa gwika undu the word bless to bless the Hebrew word is baruak, it is to empower to prosper. Koguo hindi Ngai urugania kurathima ri akuheaga that favor. Koguo favor ni kirathimo ucio ni undu mwabonye muno ko hindi Ngai uruga tiri ni nguheta favor arakora ni ngurathimite ko he maundu utangira hotire gwika no tandu wa favor geka hena kundu utangeringerire no tandu wa favor kaingira ona hena connection utangira nacio no favor yo gakuhe connections tandu favor number 1 ni kirathimo ucio ni undu wa bata muno undu wa keri ufati kumenywo uri favor favor ya Ngai akuhe tia wiki imwe gituraginya tene ndithiraga asa Yo ne permanent. Yo ne permanent. It shall be permanent. Ne itano. Yes. Psalms 30 verse number 5. Ngai arakaragwo kahinda. Ngai kire kigene ndarakara tene. Ona gitora karira ta bururi. Ndangira kara tene na tene. Arakaragwo kahinda. No mandiko mugita no favor yake ri ne ya ginya tene na tene. Yani Ngai akonegererie favor karitei ona makorume. Ngai ndangĩkũmena. Ona makwire no warwarire aja. Ngai akwendaga tene na tene. Tamakawe rwatuthikiriria. Ngai mani akwendete favor yake ne ginya tene na tene. Ucio ni undu ungi wa bata muno. Undu wa keri favor ni level. Okay. Favor ni level. We grow in favor. Na nikio mariko mugite thini wa ira tuthomire Luka 2:52 na ke Jesu agikora akiendagwo kimeciria meciria ge favor na Ngai na andu so akoraga thini wa level ya favor. We grow in favor. No korwo we na favor we na favor na ndina favor niguo no favor ya kuhe kundu ingi kuingiria ya kweta nginyigiria na ithuĩ tu na favor ciothe ni favor ni favor no ugakora ta rĩngĩ favor ĩmwe betri ro 30% tondu itihanaine ona kiri guo oi koro oi to wira haturi ithe ndwahora nyimbo cinia niguo aini acio mena favor cirakihurwo very true no ni gukora rwimbo ru no aina na ni rwega no ni rwetikirika gukira ruru na tieti ni ruru ni rwega no ru ni rwetikirika tandu favor ndiganaine acha we grow in favor no korwo no wagia favor no level yaku ya favor ri ndikinyite ya karitei kwendo ko ya kamresh ato akakora kamo tu ya kamresh ra thakira 40 yaone tu thakira 40 ya kuite ya kwa thakira kamresh atigana na kamresh yone mweri no tuthire nake handu hegwe ingire Neikiro kanetwo ya nikio hata kuona kwa andu kwe mundu thaici na favor no ne president na wewe na favor no ndungimwona very true na we na favor wewe no MP
he mwanake witagwo DJ Preacher yes na nä arangenirie må no må thenya å ngä ahå rä re njä re atä rä nyuma State House tondå nä ndä ranjia movement nyuma gwetha å State House mangä ndeithia na niä tiga kå thi State House ona kå gera hau hakuhä ndiä ndagerera nginya hau å guo na wä na favor no favor ä ho no ndå ngä thiä kå u no yake nä ratå ma ingä re kå u gå kä rä må ndå ä na favor tha ici na må ngä thiä nake kå rä embassy ekå heo marå nawe wä nayo no maku nä magå kå Kenya favor yaku ndä gwä tä kä rä tie ume Kenya yaku ndä å thakä re gå kå yaku athi kå raihu na Naroko na wä na favor tondå nä kå rä ikä ro nä ikä rä kanä te nä wega kwana stadi å guo å ndå å cio å ngä wa kana favor nä yamå kagä rwo you can obtain favor no å mä amå kä re favor ti kuga ndå rä må nengere no nä å activate favor haya tugaga atä rä rä na ndakå rire haha å ngä hoya kä ndå rä mandä ko må gä te wamå kä rä wahoya kä ndå rä tä kä no wagä na wamå kä re na ngä kå ra kiugo kä u kwamå kä ra rä gä tagwo labano kä minä to take it koguo wahoera kä ndå batiä woe ndärenda nyå mba nä ndoya nyå mba ndärenda å gä ndamå kä ra å gä so rä u kuma hau anjie kwarita må ndå na å gä ona okorwo nä gå turwo nä kå gå rå rä å kwanjia gå thita må ndå nä å raturwo no kwanjia gå thita må ndå taraturwo tondå nä wamå kä ra so koguo ibuku rä a Esther mandä ko magä te 2:15 Esther ambutä-inä rä favor amå kä rire favor so no amå kä re favor koguo macio nä maå ndå mana mabata må no å batiä kå menya igå rä favor no rä u nä toka harä a ndä renda nä maå ndå marä kå maya mangä activate favor maå ndå maya 10 tå rari na marä kå atä maå ndå maya wä namo rä favor ndängä kå hä tå ka no å korwo wä na favor na ndakwä no å korwo na thimå no ndå ramenya kå hå thä ra ndängä gå teithia ona gä korwo wä na ngari no å kinye handå he kanyamå to ä kå hutia ä kå hä ngä ce ndåmenyaga karoko gaka karutagä rwo kanä kaha ona å kä re ndå mengari tha ici no matiuä haha gaka kanä kaha na nä yao no nginya tha ici matiuä gaka nä kaha matirä mamenya makanika no ngä matheithia ona nä ndä ngari na he kanyamå gakorwo hau tå ranagia na karanja gaka nä gatå kandä kä two 5 kg tåtirä twamenya nginya å må koguo no å korwo wä na favor no ndå ramä hå thä ra no å korwo wä na kahiå nyå mba na ndå hå thagä ra kahiå wä nako gå tinia icungwa å karä å nå ra na moko å kå nå ra na wä nako no ndå rahå thä ra nä maå ndå marä kå mamatå maga favor tuke activated nä maå ndå marä mangä tå ma å gä e favor na andå nä maå ndå marä kå mangä tå ma enjoy favor ya Ngai nä maå ndå maya matå maga favor ya Ngai yanjie kuonekana thä-inä wa må tå rå he å ndå å gä ka å activate favor ya Ngai thä-inä wa må tå rå waku nä mo maå ndå 10 å ndå wa mbere right relationship ngwatanä ro njega na andå kwä andå ngänyithania nao mama wä tä kä rä ke na kwä na ndå ngä twarana nao meneke so no ngä thoma mandä ko rä thä-inä wa ibuku rä a Genesis chapter number 30 verse number 27 arabani arä må ndå mogo arä må cawi aija ithe wao rä a he må cawi ahoya mä hianano arä na tå indo twa mä hianano nyå mba ndaririkanaga kä iyå kamwe å rakirikinya må irä wake akä ija ndaririkana mwarä akä iya gakaike na gathiä agaikarä ra kagua ndirä na nä ihä te onako kau gakaiga kagaika rä u kä rä kä magagia nä atä rä rä so mandä ko maugä te atä rä rä å menye no Jacob arä må rathime arä na kä rä kanä ro agä thiä kå ndå kå u yugä te atä rä rä augä re tä ndahoya tandå nä njä tä kä rä kä te maitho-inä maku na kä må rete ndä roririe ndethire ndä roria ngai ciakwa ä njä ra ndä rathema nä tandå ä na favor nawe koguo nona nä kä aratherema nä tandå wa favor yao ya Jakubu ti yake no aratherema nä tandå å rä a mwena akä na favor gå kä rä må ndå å ngä andä ka wä ra-inä waku å thereme ana gå kä rä andå tha ici moe tu kwambä rä ria biacara no matiä kå mamaintainagä rwo nä andå angä kwä må ndå å ngä iga wä ra hau wä ra waku å thirä nä guo matakä favor matirä å rona andå moka matå gä te nduka kä tuga å yå akä ra kä a biacara å yå mekä ra kä a biacara ti kä ara nä favor nayo square ndå ngä korwo wä nayo å korwo favor ä yo nä yanjia kå ruta wä ra so connection is very important tandå tapaga kä rä a andå arä menakio må cera na må kå ndå rä akå ndå kaga agä kora cera na andå mena favor nä å kå må kä ra favor agä kora cera na andå mena maguta agä kora cera na andå marumanaga no å rerumana agä kora cera na andå mahena no andå arä a rathiä nao nä abata må no no å yamå kä re favor nä tandå wao in fact Potiphar rä arathimwo nä tandå wa Joseph na we ndarä mwonoku ndarä mwonoku in fact we ndagä a mwana ndagä a mwana nä kä o må tumia ake na maå ndå matarä mega nä kä o må tumia ciragia akä rä Eunuch na meru Eunuch arä a må rå akä rä marä ma Eunuch no nginya mangä ekirwo atä rä u matingä ekire atä rä u koguo må tumia arä na thä na må tumia å rä arä na rä rä na kä ng'aragu na nä kä o rateng'eria må ndå å gwä two Juthu kå u ta
Saitani. Oguo Potiphar Eunuch. Ona nda understand mutumia ucio. Ngoragwo ndimuthuire no muthe ndanjia. Ndamu understand. Favor ya Yusufu. Yes, me wariagira. Tondu kwe andu ikorwo nao, ukorwo ina favor tiwe, no ni andu aria winao. Yes. Nio mena favor. Ndiki urarira favor yao. Number 2. Ondo wa kere o activitaga favor ni utungata ro atungata your service. Okay. Utungata waku ni uri ha favor. Ukithoma thini wa Samuel wa mbere 2:18 na cokero ugithimo harwa 26 mandiko mugete tiriri Samuel akigea na favor na Ngai na andu na me aruta wira wake kuhingura andu murango. Samuel aure wira kuhingura andu mirango. No ikaraga hare murango wa kanitha moka kama hingurira mauma akahinga. Hau kuhinga na kuhingura murango akigea favor murango-ini. Hau uratungatira niho hareaga favor, ni ha activitaga favor. Ngai ndendaga andu dormant. Asa Ngai ndendaga andu active. Na ni wega hari utungata uratungata ri tunona haha ani ho Ngai akuheagira favor. Ona omenyekete niki ni haha kuheagira favor. Ni aini mamenyekete niki hari amatungatagira niho hamaheaga favor. So koguo no wega tumenya uri uratungata tungata tukimenya ni Ngai uratungata tondu ni ha activitaga favor ya Ngai. So service na tugura uga service guthi gutiirie ciana cia ndigwa he favor wa mukagira he undu hingo he murango hingo kaga wa favor. So koguo no ndocio ni undu wa bata muno hindi mundu athi guteithia mundu tarehota hindi athi kumunegera kindu. So iyo ni service. Service iyo ri ni rehaga favor na nikio mandiko mugete Samuel endekaga kuri Ngai na kuri andu niki ni tandu watungata uyu uratuthike ni utungata uri kurutaga ndukahuthie kana no guthambia kanitha kana guthambia kanitha kana ya shari kana gutongoria kana gukuithia haria. Service iyo ri ni activitaga favor ya Ngai. Samuel agire na favor akihinga murango na kuhingura. In fact agituka mundu ahinga murango akihingura agituka munabii munene muno. Mundu ari doorkeeper kuhingura tu murango. Na andu no mangehingurire murango na ndu no wabatara kuhingurirwo kwaja wa kanitha. Ona Samuel akihigo muhingure oguo. Ona Samuel akiri gwituma murango ri kuhingura tu na kuhinga. Undu ucio ni urehaga favor muno muno. So undu wa gatatu tumaga favor ya Ngai etuke active thini mutu waku in the presence of God gukoroho kwa Ngai. Thini wa Genesis 39 and verse number 21 ugi understand presence ya Ngai. Oh my kiria giatumaga Yusufu athereme ni tandu Ngai akoragwo hamwe nake. Kwaje kiria kimakagia ni haha nginye njera Ngai ari hamwe nake. Ne njera na tikuwa tene arutwo njera Ngai ndamuruta no mandiko mugite ku njera ri athia njera gatuo munene njera o kuri athi akagia favor njira niki tandu Ngai ari hamwe nake. Koguo presence ya Ngai ri niyo yamuhe ya favor. Ungimenya Ngai hamwe nawe presence ya Ngai ituma favor ya Ngai onekane. As long as you carry the presence of God ni uguo katiri ndungi favor is automatic. Obedi-Edomu ri Daudi ndakihengecire ndarikana Obedi-Edomu no ni Obedi-Edomu ono gwake gwatwarirwo ithanduku ria kirikaniro rikiigwo kuu mieri igana itatu tu aja mikirathimo agitherema na ndari Muyahudi ona tiguthio ni kuhithio ria hithirio ona ithanduku riri njua riro wa rucine kori kinyamu giki makagira ona no nginya korwo na ai naguo tondu ni iguite uria riakite uza ria kimuragite uza githiete kuri nyitirira hindi ya ndegwa iria rikuite yathire gitinduruka haru hari na karima agiciana ri kugwa na ritingo gwa kiri nyitirira na Ngai ugite rikahutio agekua hau Daudi akana ri riko guthi na ri ni hata koroga mundu ungi kirehithia ko Obedi-Edomu reke Obedi-Edomu wekuire no handu ho Obedi-Edomu gukua tandu ithanduku riu akirathimo muno tandu ri rugomagira the presence of God wina gukoroho kwa Ngai gutira makania kuri ori kana wi njera kana we murimu-ini uritikirikaga thibitari ugatuka no urahora andu mahone ku thibitari ni tandu presence ya Ngai ni wira fatara. Reke gure karite wina presence ya Ngai utigo nduthagirie gutire acha ru ni kire kimakagia ni hau Yusufu ri ejera na Ngai hamwe nake akamuruta niki. In fact mundu angializuniria atiriri urareka njohu niki thi niki kwaje tigo uguo menye oho ni maheni ni kuigirirwo ko no ruwe siria Ngai darajigwo Ngai darona ure ndu amite wega agitikira atia koja na ni ndiraregire na koja ndiratunywa igoti na no riu ndirae nario ino kono ni Yusufu ya musara wa mbere kono ni Yusufu na ngeugire ona kaba no me ndohirwo miaka 2 ndohirwo 5 asa twari horo kuma miaka 10 jera na maheni na ni kuigirirwo miaka 10 no ndukariganirwo kiroto giake kiumaga hau jera kuhinga
tondå kå u njera nä kuo ataåragä ra andå kä roto na mataårä ra njä ra kå u arä njä ra na assignment ahataå ra iroto rä å cio taå rä ra rä nä we må thenya å mwe noko nä ariganä irwo rä wacoka må thamaki arota rä acokire kå ririkana he må ndå njera watå rå irä koguo arä njera na assignment na atarä kä tie assignment ndangä umire njera ä yo gå kä ra ndå tha icio matå thikä rä ria na me njera na matingiuma hau tondå mena assignment kå u na gå korwo wä njera ti kuga ndå na presence ya Ngai ona tiga å guo ko njera to nginya ko njera iria tå ä no korwo wä kä må rimå kä hana njera rehe å ndå Ngai arenda thä inä wa kä å ndå kä u eonanie tondå ngoma bangaga å ndå kwa å ru Ngai agacenjia å ru å cio ũgatuĩka wega so presence ya Ngai nä å rabatara activate favor ya Ngai presence of God nä abata må no endekaga nginya njera tondå Ngai arä hamwe nake tamaka å kwendeka ona å hana å guo hana tondå kä rä a kä ramata nä gå korwo ho kwa Ngai kå u kweho nä å guo å ndå wa kana nä tha cia Ngai nama tha cia Ngai nä itå maga twendeke ũgĩthoma thĩinĩ wa Proverb 3 verse number 3 and verse number 4 Proverb 3 verse number 3 verse number 4 maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ Solomon akĩarĩ kĩmũratĩra kĩrwo akiuga atĩrĩrĩ ndũkanatharĩ thana o marĩ ndũkanacirĩkie ciohere ha ngingo-inĩ nawe rĩ ũgũtũra wendekete mũndũ wothe ũrũgamaga na ma na akarũgama na tha cia Ngai mũndũ ũcio favor ya Ngai nĩ manifestaga kwĩ mũndũ ũcio mercy and truth nä itũmaga favor ya Ngai ĩ manifest ona we ũmũthĩ rĩ ũngĩhokera mũndũ akũhenie rĩ wamwĩhokera rũcio kĩndũ ndũngĩmũhokera ĩni ona ũgĩthiĩ haha mũndũ nduka gũtunye mbia rĩ nĩ ũkagũra rĩngĩ so kwĩ andũ methũkagĩria favor na andũ nĩ kwaga kwaria ma ũrari maheni no waria ma andũ nĩ makwendaga koguo nĩ ũgĩa favor na andũ nĩ ta andũ wa kwaria ma so koguo manĩheaga favor ũgatũma we mwenye ũgĩe na connection na andũ na andũ makwende toro guo andå moä ndåragio nä tha tiguo ti kä o gä akwa nä tha cia Ngai tha cia Ngai cingĩbutio nä ndathira nä tha cia Ngai na tha icio rä wä nacio nä å guo å gå thiä kå ndå kå nene må no na rä korwo ndå ramatå thikä rie Kameme FM tha ici nä tha cia haha ona kä rä kä ratå matå hunji haha nä tha cia Ngai na tha icio rä wamenya nä iactivataga favor ya Ngai thä inä wa må tå rä re waku å ndå wa gatano is the goodness of God wega wa Ngai wega wa Ngai ukamenya wega wa Ngai andå arä a moä wega wa Ngai in fact Proverb 11 verse number 27 Proverb 11:27 maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ andå arĩa othe mekaga wega andå arĩa mekaga wega mamũkagĩra favor ya Ngai arĩa mekaga wega mamũkagĩra favor ya Ngai na nĩkĩo ngũkenaga ũgĩthoma andũ igana ona kiuga marateithia ciana icio ũguo weka wega he favor ũratiriga manifest mũtũrĩinĩ waku nĩ ta kũmĩactivate nĩ kũmĩactivate nĩ tondũ gĩkorwo na thitima gwaku no ndũmĩhingũrĩire no ndwakĩtie switch ndwakĩtie ona maĩ tũkĩna maĩ no nĩ ũtigire wahinga tarũ ũgĩtigire wahinga by the way na no kũrĩ na maĩ kũu na nĩ ũhingire meho no rikane nginya Jesu ndefocaga thĩinĩ witũ okaga nĩ tondũ wa ithuĩ gũthurana omenya rĩu kwanja gũkũhe thĩna to omenya rĩu tuga omenya wahonoka rĩ soul yaku tu yahonokaga nĩ spirit yaku tondũ mũndũ akoragwo na spirit soul na body koguo spirit ĩtuĩkaga njerũ wahonoka roho mũtheru agĩikara in your spirit not your soul soul yaku ĩthiĩ na mbere kĩrinio o rĩrĩ ũguo kiugo ta rĩu andũ arĩa matũthikĩrĩria soul ciao nĩ irarinio arĩa mekũrũtwo nĩ hinya rĩ nĩ manjia kũgĩa na hinya nĩkĩ tondũ soul ciao nĩ irarinio o mũthenya mwĩrĩ wahonoka ndũcenjagia aikoini ũrĩa inene itikwĩhaga aca mwĩrĩ no ũrĩa no rĩu karumbeta gahuhwo rĩ tũkaheo mĩĩrĩ ĩngĩ ya kĩrĩa harĩa koguo roho mũtheru wa Ngai rĩ we mwenyewe no ĩtĩkĩre no ũrũmĩre meciria na wĩna roho no ũrũmĩre meciria maku roho no agũkanie ndũgathiĩ thĩka no ũthiĩ thĩka ũmenye ndangĩkũnyita ũguo kĩa hinya atĩ ndũgathiĩ thĩka aca tondũ nĩ ekũhete free will wĩcagũrĩre koguo no we mwenyewe ũngĩtua nĩ ũgwĩka wega weka wega ũhingũragĩra nĩ kamũtũrĩre gwa favor wakahingũrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku waga gwĩka wega rĩ kamũtũrĩre gwa favor gĩa gwaku favor ĩho ona nĩ connectĩirwo ngasi nĩ connectĩirwo nginya ngasi tarĩu kũrĩa India na kũrĩa US mĩciĩ yothe rĩ ĩkorwo connectĩtwo ngasi ta maĩ rĩu rĩ ngasi ĩho no we ndũrahingũrĩra no ũrauga rĩu tũngũria kĩ na gũtirĩ mwaki irio nyeni ci hau na ti hau nĩ ũtanahingũrĩra so hĩndĩ ũreka wega rĩ
nä kamå ga favor hingåragä Inima. favor nä common face Yes. ĩyo wĩna thĩna mũtũrĩ waku na nä ko ngwenda mathikä rä ria ndithembo ä no mekuga nä ngwä ka wega nĩguo. nä ngorora må tumia å cio må kå rå Ima. må ndå å cio tarä hota rä nä ngå mwegega må tu niä ndä na nguo ithatå na he må ndå tarä Ma na nä nĩguo. kono njugå nä ngå må he mwe Yes. nä kono njugä kä ratå ndä na ithathatå Ma. na he må ndå tarä kä ratå tha ici no ndä må he kä mwe Very true. å guo å reka wega rä hena favor å rahingå rä ra Ĩĩ. ndågetä kä re ndicembo ä no kwä hä tå ke å tekä te kaå ndå gekå hingå rä ra favor må tå rä-inä waku koguo mũrango wa favor ĩno rĩ Ĩni. ona ũgĩtinda ũkĩhinga tiga ũtinda ũgĩthika toloni haha ti ha kå hoya må rango å yå rĩ kamå tå rä gaka rĩ nä gagwä ka wega nĩ wĩke wega favor wega bro kũrora mwana ũcio wa ndigwa Yes. mũtumia ũcio wa ndigwa That's it. mũndũ ũcio nginya ũtoĩ gũthi kũmũtwarĩra tuka shopping ga Christmas Ĩni mũtwarĩre cũcũ ũcio ũtehotaga Ĩĩ. ona no mũgũrĩre gĩtanda Ĩni. ona no mũgũrĩre mũrĩngĩti kana ona mattress kana matũrece rĩu kwanja kwĩna heho rĩ Ĩni. mũgũrĩre ngenaga mũno nĩ amakagĩra andũ nyũmba Ĩma nĩguo. karango ngai arakũrathima Ngai na kĩrĩa. aromarathima. Yes, na akĩengĩ. na akĩengĩ Yes. nĩkĩ hena favor nĩkĩ ũndũ ũcio ũrarigwo nĩ kĩ matheremire ũũ mekwa gũtherema nĩkĩ tondũ mahingũrire mũberethi kamũtũrĩre ũcio mũkĩhingũrĩire mũtũrĩre ũcio Very true. nĩguo ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno Hallelujah. he favor yamũkagĩra nĩ mũtumia he kamũtũrĩre wahikania Ĩĩ, nĩ wega. he favor hingũkaga Ĩĩ. ĩyo ĩho ya mũtumia Proverb 18:22 yes he favor wamũkagĩra nĩ tandũ ũkũgĩa mũtumia ĩno mũndũ ũtarĩ ndarĩ karanja wa digital nyitaga wega mũno tondũ ndĩrakwĩrire warie na ngina wa gacanja ũrona tarĩ itherũ niĩ nĩ ndĩrakwĩra warie na ngina wa gacanja tondũ nĩ akuĩte favor ndakwĩra atĩrĩrĩ he favor yũkaga wahikania mũndũ wothe single ĩno ndarĩ ona angĩhoerwo ona kĩengai angĩhoera acha tirigiri nĩ wĩyũmĩrĩrie hau we nĩ yũmĩrĩrie nginya ũkahikania he favor wamũkagĩra agĩa mũtumia mũndũ single atarĩ nĩ wega mũndũ wothe ũtarĩ mũtumia ũmenye ũguo he favor ũtarĩ na wewe na mũtumia menya he favor ĩnayo koguo nayo rĩ ũmĩtiriti wega mĩtiriti wega tondũ no ũgĩa kũmĩhothorekaga favor ĩyo rĩ nĩkĩo ũrona andũ makĩũragana tondũ favor no yũke ningĩ ĩgerũke ĩtuĩke mwaki ĩni ũngĩkona ngasi no ĩruge na no ĩcine na no ĩcine ĩni kotaraigua ithandũkũ rĩroraga jabule ti jabule uza ithandũkũ rĩrĩa rĩroraga uza rĩ nĩrĩo rĩrarathimithia mũndũ nĩrĩo rĩratheremithia ũyũ ũngĩ koguo mũtumia ũyũ na favor yes no ĩgũtũrie na favor na reke ngũmakie ithandũkũ rĩrĩ rĩathire kombendia ndamu mĩeri ĩtatũ rĩ rĩikarĩte kwa binadamu mĩaka kĩbaũ nĩguo renda kwĩra rĩikarĩte kwa binadamu mĩaka kĩbaũ na ndarathimirwo actually rĩ mwana ũrĩa aigĩte amenyera ithandũkũ rĩ nĩ gũkua akuire for 20 years ũcio nĩ ũmwe ũrĩa ũngĩ nake rĩ nĩ woyũ uza akua ũguo wega gwake gwakuire ciana cigana na rĩikare mĩaka igana na kombendia ndamu rĩikare mĩeri igana na arathimwo koguo ũyũ atũrĩte narĩo ndanarathimwo gwakuo ũyũ aikara narĩo mĩeri ĩtatũ gwake kwarathimwo koguo no mũkona ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro ũyũ akorwo na thĩna no nĩ ahingũrire kamũtũrirũ no ũkona mũtumia akorwo we mwenyewe nĩ kĩrathimo kũringana ũrĩa mũtiriti na wewe wĩ nake no ũrori wamũhikirie nĩkĩ ona no ũkue kĩndũ meitaga ĩni ũgũthiĩ kĩgia andũ igua rĩu nĩ wakinya mũthia kwanja korwo ndwahikirie nĩ kũmwenda atĩ athire ũguo akĩigua kwĩra niĩ ndĩ mũritũ tũmwĩra gĩũke rĩu kaĩ no nginya mũgĩtindĩkane nake tondũ nĩ wakuĩ macio nĩ maũndũ matandatũ tũreke twambe o ndagĩka nini nyambe ngũmenyithia atĩrĩrĩ mũthenya ũyũ wa tomorrow nĩyo Friday mũndũ gwĩtwo Kĩhenjo na wa Kĩrumba magagĩkorwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo thĩ Ndegwa nake rĩu nĩ ekuoya thimũ tondũ rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ kanyua cui kanyua ndũrĩ ũrokĩra nĩkĩ kĩũru na ũyũ tũgamĩte haha quick match haha thĩ Ndegwa Kĩamburo ndigweteire ũke tũingĩre twanjĩrĩrie wĩra haha ũraita gũgĩthamba kĩrĩa ũgũkĩra ũguo atĩrĩrĩ mũikari wa Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie Friday tarĩki 17 ũkocemania na Team Shajamoka mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Tops na Kizangla mwenyewe nĩ harĩa quick match thĩ Ndegwa Friday tarĩki 17 tũgĩcanjamũka nja wa quick match supermarket thĩ Ndegwa
kabisa horo hano guo mudogo tushino Uhuru Market. Thank you so much mudogo tuma Kobe na munyire wa waya nyaga wa Donak Survey Sarafina Kenya Juina Jogo na Waruthuri Lydia wa Comply na my brother yetagwo Sky arajira ne akaruta waru ngonia igire ciana icio ithi karugirwo chips tariki 23 hena kamutuliro ahingurira gabeba riu nuona riu Sky riu ni wahingurira kamutuliro na hena mundu ungi witagwo DJ Balotelli onake arajira atiriri ni akagura mbiro ya mutu hena ungi wahinguka ku mutuliro wa beba na DJ Balotelli ona arajuria ni namba iriku yo kugaga ni 0704 146633 iyo ni namba iri ungihura agikorwo wina mutu agikorwo wina nguo cia ciana iria cianyihire agikorwo wina mafuku na no agikorwo wi hakuhi bithi Nairobi no urehe hadia same place haria thi to ria Keti wa Gikomba arekire urehe mutumba yake hau nayo tariki 23 ithuothe tugathie kuria ria fai itagwo Morning Star Children's Home kwa mama Sandra tuthie tuikare na ciana icio aranirie na ithue no waranirie na Tasha negetha ungikorwo ni ugathie agubange angikorwo wina handu mutuka na kindu ucoke ukiranirie nake 0704 146633 nguyo wa gatandatu igire muharu 47 mandiko mugite magocaga na ofeva yake githina mbere kuonekana tando wagoca heveve hikokaga niguo bathi nduru agocokegwa ta ngaioka ti ate dauma ho no ni waigua hena kiundu ni manifest ugire ni kwe manifest ni onania ukigwa maurira ni ria cenjia ukajio nima ugikigoca ndorie andu ta Fauro na Cira kama tagocaga mirango hingitwo hinguka reka itugoce DJ Frank tugocithi ani kameme kayuka This is Frank the DJ. Gotire monini mokea Deno yo mokono muthi No wakahida kanini Ihida ria Ngai kinye Eke odo mwero iguru ria Oroha haturi Ihida tarere This is Frank the DJ. Oi twathi uguo mana utumire hathi na cara na nuthu kana tukiuria gatonya beka ikare tondu ni turenda gwithikiria muthuri hete gitio muno gatonyo mbogwa mena ndagika ino ni turenda gukorwo na tukihoera tukuririkana baba wa Pastor Ben muthuri ugwitwo Toria niguo ndakoretwo akigua wega na twina mutumia wi kuria USA na ndio estate iriku etagwo Mary Gathanga Mary Gathanga njuga atiriri ni ndaigua mukiari uhoro ni ngwenda kuhingurira tapu yako ya favor itanathi kurikia mwaka hari kumbe kamuberethi gakahota gukorwo gaturite kahingikite kuma January riu niko gaka karahinguka riu Mary Gathanga uga atiriri ndire US nie ni ngutumana ciana icio ithie ikagurirwo kindu makombe ni kuruga arugaga makombe arugaga haria Lumumba Drive ona kiatagikiremwo ni kurugira ciana nguku ndagiremwo igurira kamuturiro kau ndukahingurire na riu nona twina mundu ungi witagwo Pastor Njagi akoragwo ero na Purity Nyambura kaire tugitagwo Risk gukwira ni karuaru ri wino wira uria karutaga konganagia
sanitary towels. Wow. Gagathie na gukumba ringo. Gagathie na kumba cinani kundu tuiretu nginya tuhuthagira tiri. Agatuika kirathimo kurio. Utungata ucio kirehaga favor. Ino amenya agona nikio arahonire. No nginya arari murwe muno. Mandiko tiga hindi on tugacuthirie mwori 23. Kwi irathimo mugwanja cioneka kwi mundu wothe waru wateithia ciana itare hota. Tume tulikie maundu maya 10 maria mahinguragira favor. Yes. Na tukinyirie tiriri gwika wega. Twakinyia kugoca. Kugoca. Twakinyia kugoca. Praise. Twakinyia praise. Ondo unge wa kanana ri walking righteously. Okay. Gutie no thigu. Na kire gituma tuge njira cio thigu ri umenye gwe thigu maita meri. Okay. We positional righteousness and practical righteousness. Okay. Wahonoka in fact reke ngoma ki ndwikaga undu nigetha utuike muthingu. Witikagio gatuo muthingu. Okay. Hai uthingu ni kiheo. Koguo wetikia ri uheagwo kiheo gio thingu thiini waku. Yes. But ando thingu thiini waku ri no nginya o rute thiini nao oke practical. Oguo we muthingu ri utiga ukorwo we positionally we muthingu utuke nginya practically we muthingu. Koguo kiria kirehaga favor ri ti positionally tu ni also practical. Yes. Rukoguo uthingu ri ni urehaga ni ugucagia favor thiini wa mutoro wa mundu. Thiini wa ifuku ria Psalms 5:12 mariko mugite na wandu aria thingu ri ndi marigicagiria na favor. Ni ngai roga ndi marigicagiria na favor. Koguo andu athingu he favor makoragwo nayo aya angi matari. That's the thing. Yes. Ai ko muthingu he favor nayo aya angi matari. Koguo ai ko ni urenda ko mukira favor ino umeamukagira tu ni undu wa guthi na njira cio thingu na funguro ya uthingu tu ni hinguragira. Undu wa kenda nikio haria witiirwo. Okay. Diligence in your assignment. Haria witiirwo ikira kioho toguo tukira tha 8 taru toguo haha eo toguo DJ karanja mundu aroka nginya tekuigua wega nikio thimo 11:27 aria makorwo na kio ri undu-ini wao niguo mariko mugitire mamukagira favor. Kio no nginya wikire kio hau. Aiko ni biashara kira kio ni biashara ukugia favor ni tandu wa kio kiu nikire ha kio ndui ko ru nginya ni urahoya ri na ndurahingura nduka ri ima niguo atiyo atindo kihoya ona soko ikara nyumba ona kana ukahoya ati nigetha uhike na hindi ru nginya ndurathi mecamanio kuria andu mangioneka ri kauna ndureyari andu mamenye ona we muiritu no thia ngwataniro cia atumia ona kana wikara tukimutumia no kinya we position okinya wikire kio gia gwetha mundu so kio ne gia bata muno. Yes. Wira-ini kana we DJ ukugira favor kio-ini kiu kana we muini kio-ini kiu kana we muhunjia hau ni hokugira favor. Ni ndute wira wakwa handu tane kiugo kia Ngai we rute hao tangathe haria mundu arire wekira kio ri ni kugia favor. Undu ucio ungi wa muico no wa kurekereria ugi ugi thiini wa thimo 8 no menya ugi urigithanio na mutumia ti muthuri ugi thimo 8 witite na mutumia ni shi ni shi ti hi ni shi. Okay. Kwaja ugi umakagia muno tondu wi moko meri ni uri moko meri kwa mutho na kwa rio ni mundu wa biu ni mundu wa biu kwaja na no opaliti na kumwe ukungi utari. Okay. Wina ugi no wina guoko kumwe ukungi nduri kumwe ni gwa gutura muno ukungi ni gwa gutiika na utonga. Koguo ungiona we ni gutonga tongaga no wakuona ihenya ni guoko kumwe utarari kwa ugi na ru ungiona ru uraikara muno na nduri kanyamu he guoko utari thimo 8 mwaru wa thata thikinya thata fo mandiko mugete uria wothe omukagira ugi amukagira favor ya Ngai mundu wothe omukagira ugi amukagira favor ya Ngai. Kama uri ringi hindi ukanjitigeria haha uguo ri nigoka kurutana itingi mugwanja cia ugi itingi mugwanja cia ugi tondu ugi ni uri itingi na ugi no wakaga nyumba. Okay. Na ugi uraringithanio na mutumia ugi ni mutumia ona toro uguo ugi uyu ri mariko mugete atiriri mutumia uri wetagwo Gathari aragia ugi umuthi gukire mundu gikora hana ndari ugi wa miaririe ndo ikwaria arahingura kanona ni muthuri ona no ndiri wakora handu na mundu no wende kura araria ukaruo Ngai aria atia ndai na ugi urakora ni muthuri biu no aria ukarigwo kaukire mucemanio wa ihi ugi ni hea ukamuroro ukarigo kaendeku ni mieri ureria ugi ni utumaga mundu agia na favor. Noguo niguo tukurekeria naguo Ngai arotuhe ugi
thĩinĩ wa maũndũ mothe tũreka kana nĩ kĩhiko kana nĩ biacara-inĩ kana nĩ ngari-inĩ ona kana nĩ kĩ guothe ũtarĩ na ũũgĩ he favor wagaga na wĩ na ũũgĩ rĩ he favor wamũkagĩra in fact tũrakĩona andũ othe mena ũũgĩ nĩguo mareka Daudi okagĩrĩrwo nĩ Saũlũ no mandĩko mwĩte nĩ tandũ wa ũũgĩ we ndamũkagĩrĩra nĩguo mwĩbutagĩra tondũ nĩmeyandereheria ũguo ngũhande mbeũ na no nginya ngeka ũguo so koguo mũndũ wĩ na ũũgĩ rĩ he favor wamũkagĩra na mũndũ ũtarĩ na ũũgĩ ũkoraga ona ngĩenda na hoya na ndũrĩ na ũũgĩ he maũndũ ma mũrĩ ng'ang'ana namo na nĩ ihoya rĩakwa rũthikĩrĩrie kameme rũcinĩ rũmũthĩ kana wĩ ngari-inĩ Ngai arakũhe ũũgĩ na ũũgĩ ũrĩ wamũkĩre moko mothe merĩ ma ũũgĩ gũtũũra no tonga na gũtĩĩka na Ngai nĩgetha tũrathime mũthuri wĩtagwo Ng'ang'a akoragwo na Ikuru na ndereba wa comply aroria rĩu mũndũ ma moko rĩ gũkũ kũngĩ ũndũ angĩka atĩa gũkemere ndũgagĩtonge ũkue na bote tondũ niĩ ndĩ mũira nĩ thikĩte my friends mũndũ wĩna mĩaka 35 nĩ millionaire nĩguo rĩu rĩ nake ũngĩ ũgakora ningĩ na mĩaka 70 no kanyamu ndarĩ ona ndagĩkuĩrire mũndũ babu egwetete arĩ mũndũ wena ũũgĩ no ena guoko kũmwe ateithirie itũũra rĩmwe rĩendaga kũhũrwo na itũũra rĩu rĩtiahũrirwo no mandĩko mũgĩtĩ gũtirĩ mũndũ amũririkanie ta ũndarĩ mũthĩni koguo he guoko atarĩ gwatonga Ngai arotũririkana tigarĩtie ndagĩka 8 cihande wega thinacara na tũtanahoya nĩngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa we ũrathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra na ithuĩ gũkũ nĩ gwa Kameme Kau ka Mũingĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitĩi na nĩ ndĩrakũhoya na gĩtĩo mũno mũthenya wa mweri 23 ũkandwara na nĩ ngũhoya mũno Pastor Kefas Ngai agũteithie mwena ndungata ya Ngai my sister Fancy mũgoka tu tondũ nĩ ngona ona ũkondogeke cigana ona na ũkahĩtũkĩra hau na ĩgakorwo arĩ Thursday next week tũthiĩ hau tũthake na ciana icio tũkenanĩre nao wa Power Banana nĩ mũtumia tũhete gĩtĩo mũno na nĩ aranjĩrire nawe personally nĩ agoka nĩgetha atigĩrĩre iruga rĩa ciana icio nĩ arĩrũgamĩrĩra mena mũtumia wĩtagwo Dorcas wa Smoothers to makĩndiraga na irio na makũmbĩ monekana makũmbĩ nĩ arakĩrĩra nyama riko ana mwale wa Kariuki uga atiriri bishofu wetagwo Andrew Muturi kũrĩa CCI Indiana na Muturi nĩ ndĩmũĩ nĩ mwarimu wa kiugo mũno rĩu tondũ ndirenda kuga ũndũ ũngĩ tondũ mũndũ ta Kathomi Jacinta Kĩmotho Shiro wa Karangatha nĩ andũ aingĩ mũno ndingĩhota kũmatara othe no ngwenda gũkũnengera namba ya thimũ we wakamũiria ndungata ya Ngai ĩkũhoya ĩrĩa ũngĩaranĩria na Tasha mena Mary Hope nĩyo coordinator angĩkorwo wĩna nguo kũmenya kũrĩa cigũka Kate wa Gĩkomba thengio Anne wa kũrĩa London nĩ Switzerland nĩ indo ciaku nĩ cikinyĩte mbĩrũ cia nguo nĩ ikinyĩte gũkũ DSM no ũkĩ ũtũmane ha DSM na no ngũcioya na Ngai nĩ gũkũrathima aranĩria na Tasha mena Mary Hope kũgerera 0704 146633 0704 146633 ndungata ya Ngai tũhoere Mwathani tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa wega waku kwĩna andũ matũthikĩrĩria megũkũ na angĩ menja wa bũrũri Mwathani tũrahoya atĩ favor ĩno ĩmanifest makona favor totu nao we Mwathani nginya favor na andũ mawĩra-inĩ mao tometeria favor kũndũ guothe marathi mũthamaki maramũkĩra favor ũtungata-inĩ wao iheo-inĩ ciao twatangatha favor yaku Mwathani maroetĩkĩrĩka angĩ mũthamaki manona ta mamenekete no nĩ watũririkania atĩ mũthamaki favor yaku ũtirĩ ũtuĩka nĩgetha twamũkĩre no mũthamaki watũrehe maũndũ twĩkaga tũngĩ activate favor ĩyo Mwathani twahoera andũ arĩa marerutĩra aya mũthamaki wa thayũ marũgamĩte na ũthingu aya mũthamaki wa thayũ mamenyete horo ũkorwo na ũũgĩ maririkane no mahotanĩre Jehova twari arĩa marorete nĩ mahona arĩa mũthamaki me mathibitarĩ no amahutia Jehova nĩtũrarũgama mũthamaki wa thayũ ona mũciari wa ũmwe witũ twendete mũthamaki wa thayũ kĩengei Mwathani twandĩkĩre nginya baba nĩ ũmũhutĩtie nĩ ũmũhonetie nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku ugĩte tondũ wa mĩtũrĩre yaku mũthamaki wa thayũ ithuĩ nĩ tũhonete twatangatha nake nĩ ũmũririkanĩte na arĩa angĩ mũthamaki marathikĩria ciari o marwarĩte kana ciana ciao kana brothers ũngao twatangatha ũhonio waku arĩa mũthamaki moretwo nĩ hinya magĩa na hinya arĩa mathi kũhingũria mabiacara twetie favor thĩinĩ wa biacara icio thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo arĩa maragio nĩ maroho moru maroho macio matirĩ na kanya rĩngĩ December yo metĩkĩre Mwathani December mũthamaki mafavor nĩ tondũ wagĩrĩire Mwathani hiko irũgame mũthamaki arĩa marabatara andũ mahe nĩgetha mamũkĩre nginya favor yo twatangatha guoko gũkũ na hinya waku nĩ twagũtĩĩa tũno igũrũ no wahingia na no wakinyanĩria thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia Amen and amen. Heana namba ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda gũcera kũrĩa CCI Dandora nĩguo kana mũndũ ũngĩenda makĩria ihoya heana namba ya thimũ namba yakwa nĩ 0726 511 792 0726
511-790 tukora kå rä a Dandora phase 2 arä stage na junction ya cinema. Ngai amũrathime na mweke maũndũ mega. Amen, thank you so very much. Natuma na Frank the DJ kijana kutoka Nairobi. Yes. Ni aji? Niĩ ndauga thengiũ mũno. Gwakwĩrĩria kamera brother. Yes. Check 1 2. Na niĩ ngauga thengiũ mũno Mr. Karite. Yes. For giving me the opportunity. May God bless you so much. Na ndĩrenda kuga a special hi to my mom Regina Gathoni ni arathikiriria na umuthi God has done it for our family. Amen. For the first time my mom egukorwo agithie mwena wa US. Atlanta Keneso, yani Atlanta mukenu. Oh God, I am very happy and mom negwendete muno. May God bless you so much kabisa. Amen. Na tukakimwĩrithĩria rũgendo rwega na agĩkinya kũrĩa Atlanta nĩ njũĩ nĩ gũgĩkora ndungata cia Ngai kũu na andũ ta Naomi Karanja, andũ ta PJ Kongo me kũu nĩ njũĩ nĩ megũkĩmwamũkĩra. Carol Njihia arauga that someone is powerful. Amĩkorerera gatagatĩ coka Facebook ya Kameme FM official ciugo icio nĩ ũgũcigua wega we tikihorire nekirenda kumakia. Thank you muno, nitwacokia ngatho na riu no kire andu Merry Christmas tondu ngwiciria tutigũgĩkorwo na ihinda rĩngĩ. Christmas by the way gakorwo muthenya wa next week Saturday Christmas Saturday. Riu no kumendithĩria tondu ngwiciria eno nĩyo itu ya mũico mwaka ũyũ. Riu tukorwo tugakorwo tukihinga rũciũ by the way muka rũcinĩ tene na nitugũkĩingĩra thĩinĩ wa program ici ingĩ gũkũ muthenya na utuku. No for now kuma kwĩ Frank the DJ na ndungata ya Ngai tumera Merry Christmas na nitugakorwo na mũrekio gũkũ tarĩki 24 tukiroka. By the way ũcio nĩ mũthenya mwega mũno wa kwaria gĩtũmi maũndũ 10 marĩa maũndũ 10 marĩa watũmire Jesu aciarwo. I love Pastor Kefas, you really bless my heart. Glory to God. Niĩ ndirĩ no ngĩguga Ngai arokũrathima tucemanie mũthenya wa rũciũ. Devi wa Wagda Spares thank you mũno. Rĩu mũndũ rĩu aheanaga kĩrĩa hihi endagia tarĩu kĩti wa gĩkomba githĩ ndaragĩtũheire nguo tondũ nĩ ciendagia. Rĩu nake Devi wa Wagda Spares ndwendagia spares cia ngari mawĩiro. Rĩu aroria ingĩheana wĩiro tũbũyũ twĩrĩ tau nĩ twaku no heana na wĩiro ũcio wendio tuike mbeca. Nĩ tũgũre mũtu by the way wendia wĩiro ũcio ũthiĩ ũgũre mĩtu ĩrĩ Ngai itũ nĩegũkũrathima nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Kuma kũrĩ niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitĩi na mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Digital. Nĩ tũgacemania gũkũ rũciũ rũcinĩ na ngiuge Merry Christmas na tũthiĩ na mbere kwĩharĩria na makĩria igũrũ rĩa maũndũ mothe. Kamũberethi kauga favor ĩka maũndũ mega. Find somebody, etha mũndũ ũtarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa kĩmera gĩkĩ, etha mũndũ ũtarĩ na gĩa kũnyua, ũtarĩ na nguo, mũcerere atumia akũrũ. Nĩ tũriganagĩrwo andũ magekenia mũno ũgathiĩ harĩa Thika Road ũkorage ngari ciũire irabu. Kwĩna atumia na gũkũ Narok nginya ndarĩ gĩa kũrĩa.